derere kanderere ko kandirera, derere kanderere ko kandirera, kandoga mia wega na igoro, derere kanderere ko kandirera, derere kanderere ko kandirera, derere kanderere ko kandirera, kandoga mia wega na igoro. Na nilikuwa nimewawarn. Rwimbo rwa kiumia giki tugĩcũa derere kanderere ko kanyiterera, derere kanderere ko kandirera, derere kanderere ko kandirera, kandoga mia wega na igoro, derere kanderere ko kandirera, derere kanderere ko kandirera, derere kanderere ko kandirera, kandoga mia wega na igoro. Uturere nyore magwa na matiroka, thank you guy tondo ndagwa ne unjoyaga, kogwa nongwe nondongere kanguru mane, enjesoe modo ireri, derere kanderere ko kanyitere, derere kanderere ko kandirera, derere kanderere ko kandirera, kandoga mia wega na igoro, derere kanderere ko kandirera, derere kanderere ko kandirera, derere kanderere ko kandirera, kandoga mia wega na igoro. Dagwa nenjoya tene kwea na warenke, shakwa mude kerero inainini, ajoya tinyide kuguru wa kweiga, ushonewe modo ereri, derere kanderere ko kanyitere, derere kanderere ko kandirera, derere kanderere ko kandirera, kandoga mia wega na igoro, derere kanderere ko kandirera, derere kanderere ko kandirera, derere kanderere ko kandirera, kandoga mia wega na igoro. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Vosa kwasa nyenjeire marima njĩra-inĩ, mambĩte mĩtego ya nĩguo mangwatie, ũgĩkanja mĩbango yao ya kũnina, iwe nĩwe mũndũ ereri, derere kanderere ko kanyitĩrĩra, derere kanderere ko kandirĩra, derere kanderere ko kandirĩra, kandoga mia wega na igoro, derere kanderere ko kandirĩra, derere kanderere ko kandirĩra, derere kanderere ko kandirĩra, kandoga mia wega na igoro. Nukionza igangoinera itakorora riũa, ndahema wĩko marefafa unjikeire, urutura wambara letio no tugirio, yewe niwe papa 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 ya derere kanderere ko kandirera, derere kanderere ko kandirera, kandoga mia wega na igoro, ferere que guinera en Jesu, ferere que guinera en Jesu, ferere que guinera en Jesu, nyugegetie goro ya ferere que guinera en Jesu, ferere que guinera en Jesu, ferere que guinera en Jesu, nyugegetie goro ya kwa. Come on. Etagwo Mama Edu aruru etagwo nderereka rugikinya wega ndagĩka 32 thutha wa thaa 10 cia hwainĩ. Halo rĩu karibu sana, tũcũacũe twĩ hamwe nginya thaa 1 hwainĩ.
ndumiriri ciaku twaciona nĩ tũiguaga wega mũno na tũgakĩeheria nganja atĩ tũkĩrĩ ngwatanĩro na ningĩ tũkĩrĩ tabarĩra-inĩ ya cũacũa tũkĩrĩ hamwe gũkũ ceceni hakuhĩ nawe thũmbĩ rũhuho mbĩri mwago tiga tu nĩcio iraikaikania ũguo tũgĩkenaga ma nĩ tondũ wa itua rĩaku rĩa gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inooro wathigĩrĩria hatutu 989 Inooro KE Njũgũna Irimũ official mũndũ gwĩtwoka Rwĩmbo hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ gũkorwo ũkĩgomana na ithuĩ tũcũacũe twĩ hamwe. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gĩthomo, ũmũthĩ twamũrĩte nĩ hĩndĩ ya gĩathĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu no tũrĩtonya thĩinĩ wa maandĩko tũigue ũrĩa tũkwĩrwo na toguo wika tũgĩe na ihinda rĩega rĩa gũcenjania mĩario ĩhutainie na kĩndũ gĩgwĩtwo mĩikarĩre na toguo wika tũtigĩrĩre atĩ hwainĩ waku nĩ wagĩra o kwagĩra. Mbere ĩno karibu sana thũmbĩ rũhuho mwago tiga tu gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ na you welcome. Ndaniĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo mũkũri nĩ ũndũ wa mũtimia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Hello. How are you? I'm blessed. Me too, I'm good. Hey. And I'm happy. It's good to see you, man. Good to see you, man. Really? But you are very useless. Why do you say so? Very useless. Why do you say so? In my entire life. I've never seen such a useless doctor. That you are younger than me, you never worked. No kuhinyĩrĩrĩka ndĩrahinyĩrĩka ndagĩtarĩ. Atĩrĩrĩ, mwĩrĩ waku ũgĩrĩte nditi. No. I try to justify myself. I have to call Dr. Kenodia Jega. Oh, call him online. Mani. Niĩ waĩndi komete mũthuri na maria macio maku na matumbĩ. Itubĩ nĩ ũranjĩte ndokererĩ. Ĩno anjĩte nyue rĩmwe hwaĩ-inĩ. Ndĩranyua. Rĩ ndĩrarĩ ndokererĩ. Ndagũthĩrwo thaa 8 cia ũtukũ wega. Akiwa ndongo ũremetwo kũhihia. Gĩthũri kĩragĩtura. Thĩ wa mbaru. Despite the fact nyuĩte iria ngarĩa itumbĩ rĩa kĩenyenji na rĩa broiler. Atĩrĩrĩ. You are becoming very useless. Atĩrĩrĩ. Ndĩreciria nĩ ndakũra nĩwe ngetaga. Njũgũna. Hello. Atĩrĩrĩ mũthuri. Kĩkũrĩ. We tondũ nĩ wĩikangĩtie mayũrĩ. One. Ũyũ mũtimia anjĩra atĩrĩ. Arenda atĩa? Tiga ũyũ mũkũrũ tiga Wambũina. Nĩ rĩkũ? Ũyũ ndĩrahikirie njuci. Ekwenda atĩa? Atigwo nĩ mũgongo. I thought we would share, including very inside things, but now you are becoming useless. I don't want to be associated with you. No, wait, do you have pre-existing conditions? Pre-existing irĩ kũta ũyũ mũthuri. Mũthuri nĩ ũrĩ hypertension. Ndirĩ. Nĩ ũrĩ cukari. Ndirĩ. Nĩ ũrĩ cukari no ũrĩa wĩ gwakwa. Nĩ ũrĩ TB. Hapana. Nĩ ũrĩ gonorrhea. No. Gonorrhea. You see, you probably are suffering from other existing conditions. Nari ũngĩmũru tũirindoaga. Wĩtagwo tarĩte na marĩtwa maguo. Pubic lice. Acio nĩ ũrĩkũ? Acio nĩ aradiga. Which one is that? Tũtambi na tũrũgi. Ani kũrĩ ũngĩmũru gũkĩra ũgucio. Wĩtagwo atĩa? Mkanda wa jeshi. Mkanda wa jeshi nĩ upi? Nĩ mũndũ aimbaga thundo kuma ha kĩande gĩkĩ igoka cimbĩte igathiĩ ta mũndũ ohete bathitora. Nĩ ndio nĩ mũrimũ ũrĩkũ? Ndianaigua. Magonjwa ya zinaa. Aya, henaguo wĩtagwo mkanda wa jeshi.
thundo cikiranagio guo ni cikiranagio tawohete mukwa wa jeshi tawohete marithathi. No, I don't have any underlying, but you know, I'm serious. That you are egg, that you are conclusion about egg na milk na kiruma. It has not worked an inch. Do this. Ungeka atiriri. Mundu ndathia he ndagitari kumuruma ati ndunahona. Mundu acoka kumuhoya mataro makiria. Ndio ni kahoma kararu. Now I'll get deeper. You are very confident. No, but on a serious note. Ni ukinyitie miaka 30. Of course, yes. Hey pole. Icio nĩ cia andũ a 29 nĩ njoka na thĩ. Iria na itumbĩ. You see now, that's now where nĩho tũranagĩrwo nawe. Hapo sasa rĩa kuereire ta kahĩ. Na ndaikwĩrire ũraheiria na matumbĩ ta mwana. Aya, heria icio. What you will do? No, you have to give me another medicine. I will. This is what I'm doing. Weke atiriri. Hwainĩ rĩ, ona uri na kaũkĩ mũciĩ. Ndĩna ũkĩ, ona nĩ ndĩthũagĩra ũkĩ wakwa. Nĩ ndĩmĩatũ ngorika. Is it? Of course. Oh, how fantastic. Mateja gwakwa kũrĩ kĩndũ andigĩire nĩ mĩatũ. Atũgayanirie mĩatũ niĩ, wa mbũgũ, Maina. You mean you are serious? Wacira. Yes. Wacira na Waweru. Nĩndĩenda mwatũ by the way. Rĩu weta ũngĩgũkomborithirie mwatũ na 40 by 50. You see that? Ngũkomborithirie mwatũ na hau. You see the advantage about apiary. Apiary nĩ ũrĩmi wa njũkĩ. Ũrĩmi wa njũkĩ. Like we talk about pottery. Apiary nĩ ũrĩmi wa njũkĩ. The advantage. Nĩ ũrĩmi wa njũkĩ kana wa tũtambi? Nĩ wa njũkĩ. Specifically. Okay. B. Advantage imwe ya njũkĩ nĩ atiriri, no neighbor will come quarreling you ati mahiũ maku nĩ marĩire gwake. Na njũkĩ irĩ tinda kũu gwake and they will never complain. Ti njũkĩ mathagairwo kwao. By the ndĩrenda rĩrĩ, ndĩrenda kũiga mwatũ, however ndĩrenda kũiga mĩatũ. Mwatũ waku nĩ ũrĩkũ? Come to think of it, kwanyu mũngĩtua kũiga mwatũ mũngĩiga kũ? Gucuria muti-ini ũrĩkũ kwanyu? Gũtingiaga muti ona ngoto mĩingĩ. Hau kagui kanyu gakomaga nĩyo hau igũrũ gagũgĩthecwo. Ona guo ngai cirogũrũka nĩ njigua nĩ cigũrũkaga cingĩtũgĩra nginya rungu, cingĩtũhũrĩra njaũ, cingĩtũhũrĩra njaũ tũgũrũke. No njũkĩ harĩ ũndũ irutagwo kĩrĩa mĩgui. Nĩ kũrĩ stingless ona ndũkuoya icio stingless cihana macũkĩ nĩ tamaki kũrũma mũndũ imũrũmaga. Rĩu ici iria ngũkuonia rĩ, o icio irĩ na mĩgui rĩ, no ndĩrenda African bees tũrĩa tũrũi tũkarigithia. Nĩtuo ndĩrenda gũkuonia tũrutagwo mĩgui. Nĩ tũkĩrutagwo gagakorwo ũndũ gatakaratha mũndũ. Gokaga kũhihinya tu gagakwanda, gokaga gagethecerea ũguo gakamunya indo cia nda gagathi. Njũkĩ ndui ndĩthecaga ũũ, ĩthecaga ũũ abdomen na thorax harĩa irekanĩirie rĩ, nĩho ĩkũnjagĩra ĩgakũgambia twang ating twang chang. Icio nĩ njũkĩ rĩu mĩthemba na mĩthemba. Njũkĩ rĩ, ũngĩenda ndĩkanarathe mũndũ hĩndĩ ĩngĩ rĩ, mũndũ yohaga matĩrĩthi. Nona kĩmatĩrĩthi ũkeyoha, wona yoha matĩrĩthi rĩ, ũgathiĩ ũgacicogotha, na hĩndĩ ĩyo kĩmatĩrĩthi gĩkĩ nĩ ũhakĩte ũkĩ. Wona wacicogotha rĩu na kĩmũtĩ ũyũ rĩ, ũkambia kũra, njũkĩ ĩrĩ mũguoyo o ũmwe wa mũmwe ya gũtheca rĩ, njũkĩ ĩmwe yo ndagĩka ĩno ndĩrĩehũrĩra mũndũ. That is right. Nĩ kũrĩ ciũĩ gũcokia. No. Ĩni kĩrĩa ĩkaga rĩ, nona mũguo kĩrĩa njũĩ nĩ gĩcokagia rĩ, nĩ redio ĩrĩa ya karũbaũ-inĩ gĩthegethaga kiu no gĩkũrage gĩgĩika. Nĩ ũkĩũĩ kĩa yellow tũ stripes ũguo twa yellow ha ng'ong'o na gĩtiĩharagĩria, kiu no gĩkũrage gĩgĩika. Ndũĩ njũkĩ ndĩngĩkũra theta kũmbĩte, no nginya yambe kũmbe ĩharĩrie ĩgambie twang ting chong chong kũringana na kĩrĩa thomeire. Gĩkĩ ona gĩkĩũmbũkaga rĩ, kĩhũraga ta Air Force. Kiu gĩkorwo gĩkĩgĩte ma twa na gĩgathiĩ gĩgoka rĩngĩ twa
na no gikuguthe no ngimwitaniria andu ta 40 gigika kirio giki na no gikurathe at the same time gikurume nikirimo is very stupid njuki kiria ikaga ngikuratha ri mugu ucio iremwo ni kucokia ri nuona igikuratha ithiururuke ri irore na guku thutha ni huma na abdomen netiga ka white ikururia oria mugu toria njuire imunyukaga uguo kona hau muthia-ini wa njuire hena ka white njuki tigaga mugu ugikona njuki tigite mugu na ka white ri iyo ri iyo nduri no rĩthire ndĩrĩ handũ ĩngĩnyitĩra mũgui ndĩrĩ handũ ĩngĩthondeka ka white kau so njũkĩ ĩrathaga ĩgatiga mũgui no ndĩngĩkua rĩu mũndũ ũyũ wa akĩmatĩrĩthi ũgacoka ũkehaka ũkĩ rĩu ciũkaga igakũratha igakũhũra kiundutho igacoka mwatũ nona rũciũ woka itingĩkũratha ciũkaga ta ngui ĩtarĩ magego igatira igutio na kamutongo ngui ĩtarĩ magego ngui ngũrũ ona ĩngĩkorwo ĩrĩ njũru atĩa no ĩkũrũndire kuonge no rĩu njũkĩ na kĩnyamũ kĩu kĩirũ gĩtungu na nakĩo no gĩthiaga kũhũnga ta mahũa-inĩ ũguo nĩ kĩhũngaga he kĩhũa kĩngĩ gĩtagwo ta kĩhũa kĩu kĩrĩa kĩa yerũ ĩgĩcanũka gũkĩnyamũ na nĩ kĩnungaga kaũndũ gatarĩ kĩega na hanini na nĩ kĩega medicinal nĩ medicinal mũno very medicinal kĩu rĩ nĩ kĩnyamũ kĩu nĩ kĩhũngaga manyamũ-inĩ mau gĩtagwo ngundi gĩtwe kĩhũa kĩu gĩtagwo ngundi tondũ gĩkoragwo gĩkũnjĩte ngundi ũũ igacoka gĩkambia gũkũnjũra twaro ĩnduonaga gĩgĩkũnjũra nĩgetha tũgwatume gĩtagwo ngundi kĩu rĩ rĩu kĩu ona kĩu kĩnyamũ kĩu nĩ kĩmũthemba wa kĩgi nĩ igi actually nĩ igi kĩu na njũkĩ rĩ othe rĩ no metanĩrio nĩ kĩngĩ kĩnda ĩhana rũrigi wasip kĩu gĩakaga ha nyũmba-inĩ gĩgaka kanyamũ no ici nĩ gũkĩ kĩrenda gwaka hau nĩ kĩrimũ tu onakĩo kĩu kĩandutũrũrire kĩoro kĩa natharĩ nĩ ũrĩ wathi gwĩteithia kĩoro kĩa natharĩ kĩoro kĩa natharĩ tũrũgano twĩrĩ different kĩoro kĩa natharĩ rĩ rĩu igathimĩtwo twana nona wainama maru nĩ mahingũraga mũrango karima kau no kanini hihi no kanyihanyihe nĩ ũndũ wa nature ya oki matigakĩgwa irima oki a natharĩ rĩ matimaindaga mĩanya hapana rĩu rĩ cukuru itũ hĩndĩ ya 4K no hĩndĩ ya 4K club yetagwo rĩrĩ 4K nĩ K inya club that is right yarĩ rĩrĩ kuungana kufanya kusaidia Kenya nĩyo yarĩ 4K rĩu rĩ Mr. Kaja na nĩ njũĩ nĩ aranjigua tondũ ũcio nderaga inoro Mr. Kaja nĩ aigĩte mĩatũ no rĩu mĩatũ yarĩ na kũrĩa kĩanda wa Idi nona kanitha wa Idi rĩ nĩguo hakaine na primary ya Kagonyi rĩu Mr. Kaja nĩwe warĩ mwarimũ wa 4K akĩdecide atĩrĩrĩ no tũige mĩatũ na kũrĩa kĩanda rĩu rĩ kũrĩ andũ maumĩte Mĩrũ na nĩ mokĩte nginya na atongoria a education moke mone 4K tondũ Kagonyi nĩyo yatongoragia harĩ 4K club rĩu moka rĩ nĩ mathiaga makĩonagio nĩtwahandĩte indo nyingĩ mũno no hĩndĩ ĩyo niĩ ndiarĩ wa 4K rĩu ona nĩ twarĩ na karũmbo twainaga atĩrĩ
Wana Kenya tushangilie 4K yetu na kazi yetu nzuri twaipongeza. Ruga tongoria moka nitwa mainagira karumbo ka. Wana 4K tushangilie Kenya yetu na kazi yetu nzuri twaipongeza. Akoni kuri na minister ukite ri nitwakimuinagira o karumbo kau. Ruri magikuruka kukianda riu ni mathiaga makionagio ni chairman uwa meraga atiri ici ni mboco ici ri ari mukuru chairman uguo athiana kamukwanjo magikinya haria twareithitie njuki akinya hore akiuga atiri naguo uyu ni mwatu akiringaringa ki mwatu agiura udi kwa njuki icio njuki cietana makiura riu ni njuki iria na guthini ati hia mutirigwa twina ageni magitathwo Mr. Kajaki matiga na kukia ndawe akia mataki ura akerera njuki aria matigwo ri ithitio riu makiri na gukirathwo na no igwa ni atungu nene amwe ni minister ageni akuru kidogo riu ni kwambata marorete na kuria thukuru-ini cioro iria ciarĩ hakuhĩ nĩ cia natharĩ nĩkuo maingĩrire kwĩhitha njũkĩ rĩu ũrĩa waingĩra mbere rĩ mũrango ũkarega kũhingĩka nĩ ũndũ wa nda rĩu gũtirĩ kana kanathaĩ kangĩkorwo kitambi ta kĩu rĩu rĩ ahingaga ũyũ ũngĩ nake okĩte ndaramenya ũyũ nĩ aingĩrire agoka kũhingũra akerwo we iko mutu kioro kia natharĩ gĩtingĩiga na athuri erĩ maingatatwo nĩ njũkĩ amenye njũkĩ nĩ irĩ kawana nĩ ũrĩ warathwo nĩ ũrĩ maingatithio nĩ njũkĩ hamba hagoka kamwoge katĩrĩ wene skweta ona rĩngĩ na igĩro karinga ikobi kagwetwo hau kagwa rĩ ũgakinye kana kahũre njemanio ũguo Mzaki wakathigie ũguo tugoka tũngĩ tũtũ twĩrĩ competition kanene nene ha ukambia kũrwo ũkĩgitaga ngwĩre rĩrĩ rĩngĩ ũiguaga ndũkũingĩra kĩoro kĩa natharĩ ũkũingĩra kuo arĩ kaũndũ kũnjĩraga ũkĩraga atĩrĩrĩ twaingĩria atĩrĩrĩ niĩ rĩ ndĩrambĩrĩria poultry farming atĩ rĩu ndĩrarĩithia ngũkũ ndaingĩra rĩu korokoro-inĩ cia kũrĩithia ngũkũ rĩu niĩ ndĩ njorua ya ngũkũ na ndĩra ngungu mũno ndeto cia ngũkũ angatĩa vaccine rĩu rĩ ndĩna ngũkũ ta 3 gacogo nĩcio rangugũrĩra iria kĩrĩ kũria cũguo akwĩra kĩndũ kĩa mbere kĩrabatara nĩ manyoya gacogo na tũmĩera twĩrĩ rĩu ĩno tũtirĩ tũrambia kũrekia koguo nĩ tũrarĩa mbia ciakwa tũhũ itekuona return on investments tondũ investire no tũrarĩa nĩ tũrarĩa rĩu ndathi taũni ĩyo ndathi kambĩ hanini rĩ ngathiĩ hĩndĩ ndona indo kũu ũguo ndahũrana na mĩtherĩ ngagũra tũirio tũngrower na kabureni tũhũrithanio tũkinye o ta kilo 4 kabureni na grower rĩ ciahũrithanio rĩ ngũkũ icio nĩ ikũrĩa tũnini na kũrĩa mũciĩ mũndũ nĩ ahũragĩra rĩrĩ njenga na nyundo ũgacuca rĩu niĩ gĩthomo kĩu ndikĩrĩ ngiuga atĩrĩ ngwĩka ũguo mũkũrũ rĩ nĩ arĩ na yellow maize arutĩte na ikuru ciarĩ gĩkonia ta 3/4 ya ikonia rĩu yellow maize icio nĩcio athĩa tũgeka atĩa tũkarĩa na afu ha igũrũ hakohwo airtight tondũ nĩ gakonia karekĩ iratathi thĩinĩ rĩu mũkũrũ rĩ agoka karigwo atĩrĩrĩ mbembe ici no ũrohora akĩnjũgũna ndũgakorwo mbembe ciakwa nĩcio ũrahe ngũkũ ndĩcihe atĩa ngũkũ he mbembe niĩ rĩu ngĩona atĩrĩrĩ ngĩrora ngũkũ ũguo no cũthagio kwa kaugũ ũguo ngĩona iria nyamũ nĩ igũkũ
tondu nginya hakuhuria hatire yani citheretie piu ngiuga atiriri haya umuthi ndiraia ria muico ndiraia tubebe twa mukuru rita ria muico ngithie ngihoraga kuria ka mukuru kohetwo na mugucokia wiguru ngitonyia moko meri ngiruma riu ngundi na moko meri otia no moko makwa meri meha mbere na ndina ga vesti hetu vesti tungitwa hana ri vesti ya kawaida no itwa marangi different green na netakaneti uguo karona thini ka green niko kari thini kari most common kone kagele thini wa shati ya white piu one uguo riu njikirite kau ngithi ngitahia uguo murigo wa mukuru na moko meri kuguo moko makwa meri ni engaged riu ri ndikugerana guku mbere kugerana kuria thutha ona kuria mukuru ategwika atia atangihiuha kunyona kana ona gukinya na thio kahoro guo niguo ndigatatie tondu nayo njara ndigatige evidence uyuirie nijiyuirie uguo riu thio kahora uguo ngithikagiriria haria mukuru ari thie nginyie murigo wakwa njite kwa nguku ni njui ni ikuria o mituki nyiri ngerete kau kana thutha ri ngiona nyamu icio ciakite kanyambo haho magiri ina mena karigi giuga atiriri kira kore yakwa atiriri undu uria muru ne gucicogotha athuri nie tutire kindu tungiko tugikatia no gicionia ni muonanie no bebe ni nguete tubebe riu ri ngikunguma uguo rungu rwa kanyamu kau gacio no cicugite uguo ngikunguma uguo na ngithie na mbere na thabarĩ ngikinya makinya ta merĩ rĩ ngĩigua ng'ong'o tua nĩ ta rirathi na nĩ nyitĩte tũbebe ũguo ngiuga wa cua Aksuwa kwawe video ri ndaringwo nĩ kĩmwe na ndĩna ta merĩ rĩu marani monita kĩongo agwĩmana na njoru ĩno mamĩhũre rĩu rĩ tũbebe twogaĩ tũgĩitĩka o tũnini no nyitĩte atĩa no ndahũrwo ũmwe wa ng'ong'o o hau rĩ ngithie gukinya ikinya ringi riu ni gucihuha ndiracihuha ona handu ha gucihura tondu kina gia kuhura ri ni gucihuha no ndiraciona mbuto iki ngacihuha cia ndakinya makinya meri ri kaingiri ngwa haha ngingo nona ngingo ndaringwo ngingo ri ngikia mbembe iguru mundu nginya tena mami ngiuga mami akenjuria niki ngimwira hatire niu haha ri handi na wira tayari ndi unyitite una moko wira wiho nayo bara nene nehi nake mukuru na mbune yake itura aca mukuru ri akimenya ni hari wauga hatire ndauga hatire ngoro yake nawe kimwira ni hari agiuka kunjuthia mani akingora ngomete thi ngimonitwo ni ndi njuki nyambo icio ndawe nagiuka ngikomera tubebe ngigaragaria mbembe-ini uguo no riu ri wira wakwa bado nironeka kuma ku akinjira atiriri njuguna mbembe ciakwa niwe wiyite uyu niguo wira nacio ici nicio thigari na kama mwanyu ndaritha havana handu akwire kahi gakwa ukani ugukua tuneane mbeca tuneane indo kegwire nona kiu kinyamu ndukana thake na ngai kiu gitiringerwo nona kiu gitiri wana nikirathaga mundu maita matatu mana ndagika cia guguthaitha kiu gitingiguanira tuneane indo wacha tupeane mavitu changamkia Krisi bwana tukorwo tugigukinyiria mbeca ciaku haha kuma gwa changamkia Krisi amunamo mabura ni marikitie gukinya guku ndugetikire ati guikara ari angi no mbeca maroya ati we nawe nduri kindu uri urahutia nduri kindu uri uranengererio tondu nawe nduri uretikira ati kuingira kuria kihita hitano-ini gia gucokia ciuria
reke ngutaririe wegega ngwire atiriri kundu guku ceceni hakuhi nawe Inoro FM ni kureheire mambura ma Christmas na mambiriirie tene o riu turana kinya gwika maundu maingiri turenda we ukorwo na mbeca muhuko tondu turakuria ciuria ciegi Inoro FM we nawe wona wacokio uria kwagiriire tugakuhe point ici igakuhotithia gukorwo ugitirwo mbeca ndenda kuingira urikuine wa ndeto eno ngwire atiriri wona wacokia ciuria iria ugukorwo ukiurio we nawe ni ugukorwo ukiingira kihitahitano-ini kuringana na uria uracokia ciuria nyingi we nawe noguo ugukorwo uri mweke-ini wa gukorwo ugitirwo mbeca ici urabatara gwika atia nigetha tukurehere ciuria ici tithwe tuguka amu nayo technology ni yokire tugugukora o hau uratuthikiririo ri ithwe ni ithwe tugukurehera ciuria hau we nawe ucokie aja itukore haha turi na ithwe tukurore tuone uria uikaire kuringana na munyaka waku ri na ithwe tugukorwo tugigutuga na mbeca ici ugwika atia nigetha unyite ciuria ici no hote gucokia macokio kuingira kihitahitano-ini giki njira ni huthu muno urabatara kuoya thimu iyo yaku o iyo we uhuthagira o iyo kane gatururu karia gakuhihinya kane no ingi ya gicicio kinene ya kuhutia gutire thimu itari na mweke wa gukorwo igitirwo ciringi 10,000 20,20 50,000 100,000 ona kana ciringi 300,000 nyita thimu yaku nigetha nguhe mutaratara muhuthu uria ugugukinyia kuria gwa Changamkia Krisi ni wanyita thimu yaku uhure ndenda tutwarane hamwe nyita thimu ndenda gugutigithia mweke uyu nyita thimu hura *236*2# atia *236*2# ucokie ciuria ukorwo ukiingira draw-ini wihotanire mbeca farifari orio uracokia ciuria maita maingi noguo nawe ugukorwo ukigwatira mieke mingi ya gukorwo ukihotanira mbeca ici na mbeca ici tukoretwo tugitanira ona riu tugicuacua no tugucietanira otoguo tukoretwo tugitira ahotani aciangi uguo ndukae gwitikira gutigwo na thutha aria angi magitirwo mbeca hura *236*2# ukorwo ukihotanira mbeca ririkana cio thino igukuire meciria koguo uthake na uigiririki yuthi giki gitigathakwo ni mundu utakinyitie miaka 18 nigitikirie agikahitukio ni BCLB license number 0000297. Oh yeah, macio mothe magithie na mbere reke tukwire ati kiuria kiria wacokia toria gutagiriire uraheo point 50 ano ngicokia kiuria toria kwagirire point na 100 acokio tugwo kuma kure gwa kindu gigwitwo Changamkia Krisi atobe tuigue matamo ma mohoro tucokererie tuthie na mbere na gucwacwa ni njitagwo Njuguna wa Wairimu njitagwo Karwimbo Mukurino good evening riu ni thaa 11 mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe Moge nĩ mũtare Inoro FM. Inoro hwainĩ. Thaa 11 cia hwainĩ ngumenyithie mamwe ma maria turi namo turambĩrĩria gũkũ Nairobi kuria twarithia ngari cia taxi cia Dama ndagurĩtie mũhuro nĩ mahete arũgamĩrĩria kambuni yao ya Dago South Travelers thikũ 14 gũthikĩrĩria makaya mao kwaga ũguo matabania mĩrũrũngano kũgerera mũcemanio ũrĩa ũkũrehete hamwe atwarithia acio honge cia ũgitĩri na arũgamĩrĩria kambuni ĩyo marenda matereba acio makorwo magĩtĩkĩrio kũmba SACCO na toria Wainaina wa Kamukwara atarĩria mbũtũ ya borithi nĩ yorotetwo ĩgĩcukĩrwo mahĩtia ma kuoya mahaki nĩguo kũhinyĩrĩria matereba acio.
makiaria thutha wa gutabania mucemanio na honge cia ugitiri hamwe na arugamiriri a kambuni ya Dago South Travelers. Aigithia ngari ici mahinyĩrĩirie kũrĩ na ungumania gatagatĩ-inĩ ka urugamiriri wa ngari ici, makiuga atĩ nĩ mararigĩrĩria kũmbwo gwa sako ya gũbacĩrĩra mabata mao na matereba a ngari ici. Agĩkorwo andũ matigwĩtĩkĩra madirector tũingĩre thĩinĩ wa sako, no nginya andũ rĩu tũkũmenya nĩ twanjĩrĩrie mũgomo nginya metĩkĩre ũrĩa tũrenda. Mĩaka 3 makozi makĩoperate haha na thĩinĩ wa mĩaka 6 gũtirĩ kĩndũ ndereba angĩina kana investor angĩina. Maũndũ mothe matũraga makagira mbeca cia matereba mihuko na investor mihuko. Kama mimi nimelipa 10,000 ya shimo ya investor, mwingine atakuja hatalipa, mwingine atakuja atalipa 5. So tunataka sako, hatutaki investor. Na gũkĩrĩ ũguo nĩ mokireire mbũtũ cia maabitha a borithi na arĩa maramataga matura marĩ ruta makĩmacukĩra kuoya mahaki na kũhinyĩrĩria matereba, makiuga amwe makoretwo makĩnyitwo na mahĩtia ma maigĩrĩra, rĩu makĩenda honge cia ũgitĩri gũkinyũkithĩria maabitha aya makinya mahiũ ma kĩwatho. Hena gĩkundi kĩmwe kĩa andũ acio me thĩinĩ wa kambuni ĩyo arĩa makoretwo kĩhusika na borithi, na acio ona kwanja makorwo mena fitina nyingĩ mũno tondũ ona nĩ mathiaga handũ makĩra borithi andĩkĩra ngari ĩno, ngari ĩgathitaga for nothing. Wakubwa wa kampuni wamekuwa wakishirikiana na serikali kutunyanyasa, hapo nayo ni ukweli. Munini wa County Commissioner Dagoretia Mũhuro Jared Ratemo athanĩte gũtirĩ sako ĩgĩkũhingũrwo nginyagia rĩrĩa aigithia na arũgamĩrĩri a kambuni ĩno makaiguana, rĩu aigithia makĩruta mũkana wa gũtabania mĩrũrũngano angĩkorwo arũgamĩrĩri a kambuni ya Dago South Travelers matigũthikĩrĩria makaya mao. Na kama wewe ni investor wako na umeweka stika ingine, sasa hapo wewe unataka kutoka, unatoka na utaratibu, lakini pale hautaleta sako ingine sahihi ukiendelea na maneno. Andũ-inĩ hamuci gũtuginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tuthiĩ kũrĩa Narok, kũrĩa aikari mwena wa Narok nĩ morĩtie mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũgathĩka mĩtaratara mĩagĩrĩru ya gũteithĩrĩria kũhũrana na ungumania ũrĩa ũnyamarĩte ũtonga wa bũrũri. Moigĩte mbara ya ungumania nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makarora magĩtua matua mao hĩndĩ ya ithurano cia mwaka wa 2027 maranĩirie na mwandĩki witũ Wanyoike wa Mbogua. Matongoretio nĩ Paul Ngigĩ Ndung'u nĩ morĩtie mũtongoria wa bũrũri William Ruto atigĩrĩre nĩ arũa na ungumania, makiuga ungumania bũrũri-inĩ nĩ ũthiĩte igũrũ mũno. Nĩ agerie kũhũrũa na andũ acio kĩa wĩra, corruption nĩ thiĩte igũrũ mũno. Rĩu makĩria mũno tũgakĩrĩagwo atĩrĩrĩ, kaĩ bũrũri ũyũ karĩ wa andũ erĩ, mũthĩni na itonga. Rĩu rĩ mũthĩni wa Ngai rĩ agagĩteithio nũ? Ko thirikari nĩ yakĩhingũrĩra mbeca ũũ, nao matang'a macio magakĩrĩra mbunge rĩ kana makarĩra seneti rĩ, tũgakĩiyũka rĩ ithuĩ twĩta Wanjikũ. Tũrathĩrĩria mũtongoria wa bũrũri kũhũrana na corruption. Okorwo ni arutaga agabuatagĩrĩra mbia ciake, atindaga gũtiga gũkwa kĩũrũra akiuga nimefanya nimetenga, iyo macio nĩ matũnogetie. Ngigĩ akiuga ona ungumania nĩ ũtheremete nginya thirikari-inĩ cia kaunti na nĩ wega arũmĩrĩre ũrĩa mbia iratũmĩka, kuona no arenda kura cia mwaka wa 2027 na matingĩmũcagũra angĩkorwo ndekũmateithia nĩgetha biacara ciao ciũkĩre anina ungumania. Tũra Narok nĩ bũrũri ũmwe na nĩ kaunti ĩmwe ĩkoragwo gĩbũrũ mbia wega, no makĩria mothe mbeca nĩ irathiĩ thĩ, nĩ ta irarĩrwo mĩhuko ya andũ maiganaine. Ndĩrahoya arĩa maiguaga Gĩkũyũ mathimere mũtongoria wa bũrũri atĩrĩrĩ, wa Kenya Wanjikũ nĩ ararĩra, korwo nĩ ũguo rĩ 2027 rĩ ĩrĩ oho na ti kwĩhĩta to mũhĩto ũrĩ nyoni. Mwena-inĩ wake Mĩrĩani akiuga mũtũrĩre nĩ ũritũhĩte mũno, ĩndĩ mbeca iria thirikari ĩratũma kũrĩ mũingĩ kũrĩ na arĩa maracitũmĩra na kwĩigĩra. Ahũrana ageria kũhũrana na corruption ĩno tondũ rĩu mũtũrĩre nĩ ũthiĩte igũrũ mũno, ona tũhana ta tũtarĩ na thirikari na nĩ twakĩmũcagũrire tũkĩmũcagũra twĩrutĩire, no rĩu kũhana ta gũtakoragwo nginya thirikari nĩ ũndũ wa ũrĩa corruption ĩthiĩte igũrũ kũrora mũno, tondũ rĩu no aragĩtũbatara 2027 ageria gũtũgitĩra ona ithuĩ tondũ nĩ aratũbatara 2027. Ngiripotera mũciĩ wa ũtuginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa no Wanyoike wa Mbogua. Thaa 11 iraitukia ndagĩka 6 nĩ ngũhũndũka na matomo mangĩ wona ciahanda thinacara njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kihonoko Wednesday. Tugishua. Round 2. Wabateire maini. Oikuruke mekuruine.
ona kana utwikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM Shesheni hakuhe nawe. No one not time if you not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. It's true, I don't mention just say so. Sure. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na cia kuraya. You're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Shua. Love you. Ugitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ni wega hĩndĩ ĩrĩa ũgũkua mũrigo na ngari yaku ũthũrime wega na wonekana nĩ ũiganĩrĩte ngari-inĩ yaku torĩa kwagĩrĩire. Kũngĩtuĩka mũrigo ũcio nĩ harĩ handũ ũcomokete na nja mwena wa thutha kana mwena-inĩ nĩ wagĩrĩirwo wohererie tũtambaya tũtune na wĩkĩre rũũri rwa Danger Wide Load nĩguo ndereba iria ingĩ cia barabara cia gũkuhĩrĩria cikamenya ũrĩa cigũkũhĩtũka kana cikamenya nĩ nginya ha ingĩoka hakuhĩ nawe. Ririkana nĩ ũgwati mũnene mũno gũkuithia ngari yaku mũrigo ũtekĩte ũguo tondũ kaingĩ nĩ ũkoraga ona mĩrigo ĩngĩ ĩhumbĩrĩte matawa ma ngari ma thutha marĩa monanagia breki ona mwena ũrĩa ngari ĩrenda kũingĩra. Koguo nĩ wega ũtigĩrĩre atĩ mũrigo waku ndũhumbĩrĩte matawa macio. Ningĩ nĩ wega ũmenye atĩ nĩ ũgwati mũno gũkua mĩrigo ĩngĩ mĩnene gũkĩria gĩthimi na hatirĩ na ngari nini thutha wayo ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩonereria ahũthĩri arĩa angĩ a barabara na kũrĩa ngari ĩno ĩna mũrigo ĩrenda kũingĩra kana hihi ũrĩa ĩrenda gwĩka. Ngari ĩno ĩkuĩte mũrigo ta ũyũ nĩ thie mũthenya rĩrĩa kwĩna ũtheri wa kũigana na etige gũthiĩ no tukũ rĩrĩa gũtarĩ na ũtheri. Ndereba reke ngũririkanie atĩ ihenya inene barabara-inĩ nĩ rĩrĩ mwago mũno no macũngĩrĩro marĩo nĩ wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Shua. Round 2. Wabateire maini. Oikuruke mekuruini. Ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Shesheni hakuhe nawe. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo, hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Simenishika na bado. So tatu
tatu. Kama unataka simu ya aina ya katururu kutoka Korea, hiyo iko. Ukinunua leo na so tatu, tunakupatia namba ya Trump direct line to White House. Na maspikers napiga na bado zimenishika na bado. Ni aje mzito, mnauza printing paper hapa? Hiyo iko. Rimu ni so tatu, na kama kawa ukinunua leo inakuja na kobo ya printer ya black and white, printer ya color, photocopia, laminator, scanner, hata ukitaka ikuja na business plan. Hiyo iko. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wathiomo Karanja nĩ anina ciana. Karanja ũrĩkũ? Karanja wa mũgũre. Nĩkĩ nĩ anina ciana. Ira rĩ nĩ arareheirwo rũracio mwarĩ nĩ ahikire. Haya. No we rĩ ndarĩ atwara kĩndũ kwamũka. Na ira andũ matinaria kambĩ nĩ ũndũ nĩ oragũraga. Ĩĩ tondũ nĩ arakĩracĩirio. Nĩ araracĩirio. Ona twacemania nake ngĩũka wĩra ena gĩkotoni auma supermarket itũ ĩhaha ĩtagwo Jaza. Agũra kũgũra. Agũra kũgũra. Nĩ ũndũ wa kũracĩrio. Nĩ ũndũ wa kũracĩrio. Anjĩrwo na arenda gũkinyanga mũciĩ athiĩ akagũre thuti iciri. Nĩ agũkarĩa thigũkũ. Nĩ thigũkũ nĩ ikinyire. Nĩ agũkarĩa thigũkũ. Na nĩ megũikũrũka na mũtumia. Mombatha. Magethambe. Na macumbĩ. To marareheirwo merĩ memohe na mũgucoki. Merĩ memohe na mũgucoki. Icio no tangĩtĩkĩra gũtara. No kwa mũtumia. Nĩ gwĩtĩkia ũguo werwo nĩ merĩ. Kwa mũtumia wake rĩ. Ona ndururu. Ona itara ndarĩ ona gũtirĩ kwathi kũhandwo ithiri. Ndarĩ akinyithia kũgũrũ kuma rĩrĩa hikirie mũka. No ũrĩa kũrĩ Paũlũ rĩ arũme aingĩ nĩ akari. Naigua ndinauga othe tondũ niĩ nawe tũtirĩ ho na kĩgoci wa imeri ndarĩ ho. Ona kaguka wa Naivasha rĩ nĩ tũrarĩ kũrenga kĩande. Nĩguo. Ona mũthuri ũngĩ njũĩ ndarĩ ho rĩ nĩ mũthuri wĩtagwo Wanja wa Ku Rivers. Haya. We ndarĩ ũkari-inĩ ũcio. Ndarĩ hau. Kĩrĩa kĩgiragia thuri makaracie rĩ nĩ ũkari. Nĩ ũkari no gũtonge wĩho tondũ kũracia nĩ ũgĩkũyũ nĩ ũndũire witũ na kũracia nĩ maandĩko-inĩ. Ona mũndũ ũrĩa ndarorwo kana nĩ aracĩtie rĩ nĩ mũkũrima wa kũrĩa Mũrũngarũ. Mũkũrima mũtongere ũrĩa atongete rĩ nena ciana ng'ima rĩ ndĩrenda kũrora tondũ nĩ iroka mũno rĩ nyambe ndore kana nĩ aracĩirie mũtumia wake. Tondũ rĩrĩ nĩ tũkũnina ciana citũ nĩ ũndũ wa mũkoroko. Nĩho kũrorete. Ĩni ciana citũ ikũnyitwo nĩ ndirũ na iciare ciũgũ na irware mĩrimũ ĩtaroneka tondũ maũndũ mamwe ona tũgĩthiaga kanitha nĩ makĩhoto ũgĩkũyũ-inĩ. Toguo ndauga rĩ ndũngĩrĩa kĩagararu. Nĩ maandĩko na nĩ ũndũire. Nĩ ũndũire witũ. Na athuri a kĩama arĩa mathiaga kĩama ndũngĩthiĩ ũnengerwo indo cia athuri cia kĩama ũrĩe. Kũu gwĩtagwo kũrĩa na mũguĩ wa kĩama. Tũrathire handũ hangĩ tũraneo mbeca cia gũkĩria athuri. Mũthuri ũrĩa ũramũkĩrire rĩ arathire mbere ya andũ othe. Haya. Araũnina irio hau ũthoni. Tũkiuma nja rĩ ndarĩ ho. Ndanonwo nĩ ũndũ wa 10,000 iria araneirwo cia gũkĩria athuri 20. Kae
kaya athuri nao ningĩ mwathi ũthoni rĩngĩ nawe handũ rĩ ũkahoya kĩrĩra athuri ũthoni-inĩ rĩ matiũkĩragio tondũ nduma cira nĩ kũrĩ mbeca ciĩtagwo ũguo cia gũkĩria athuri na nĩ ũru cira-inĩ nĩho athuri mokĩragio ona rĩu hau nĩ ũkũhũrwo nĩ athuri tondũ rĩrĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ icio ciĩtagwo cia njohi ya athuri ndigũcoka kuoya ciĩtagwo cia njohi ya athuri ndigũcoka gũcioya kwenda ũrimũ ũcio mũkoragwo naguo ndigũcoka gũcioya ũguo nĩguo ndakwĩra akorwo nĩ njohi ndigũcoka gũcioya wagua andũ ikare ona nyũkwa oimĩte njohi aca nĩkĩ we oimĩte mbũri mami nĩ kwarĩ njohi na nĩ yanyuirwo nĩkuonio tonirio nĩ atĩ ũrenda gũkũma athuri no nĩwona nĩ December nĩ hĩndĩ irarehwo ona ndatheka ndeyũria atĩrĩrĩ niĩ nawe tũrorania kĩ kĩinũke andũ nĩ makaracia nĩ kwagĩrĩire kũracio mũruna ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Ũgima mwega wa maitho nĩ wa bata mũno makĩria na mwaka ũyũ City Eye Hospital nĩ marakũhe mweke wa gũthaitĩra maitho maku. Nĩ tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa Annual Open Day mũthenya wa aramithi ya tarĩki 11 mweri ũyũ wa December kuma thaa 2 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho rũhonge-inĩ rwitũ rwa Nairobi Ngong Road na rwa Nyeri kũrĩa Asian Quarters. Nĩ ũgoka wamũkĩre motungata ma gũthũrimwo maitho, ũheo motungata ma kuona ndagĩtarĩ hatarĩ marĩhi, discount harĩ ndawa itiganĩte cia maitho na nginyagia discount harĩ mĩwani. Nĩ ũkarehe family yaku na arata aku wamũkĩre motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma kũrĩ ataaramu njorua na kwĩhokeka. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria wewe gũkũ Nairobi hũra 0111 032 200 nawe wĩ Nyeri hũra 0114 079 245. City Eye Hospital, quality, affordable, eye care you can trust. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua kuona makaigua ngoro wega tweka kĩonereria kĩega tweka rũrũ mode Jimmy Wayune ũrĩa bypass eka no kĩigue wewe andũ acio onaga marĩ thutha waku nĩ maiguire wega ngoro wagĩa na indo nĩ kuona mwatũra thara-inĩ yamo kĩbukara-inĩ gĩthiathio ciongĩ kĩbukara-inĩ gĩthiathio ciongĩ abuke twĩka mfano mwega gwĩ ciana ciaku twĩka mfano mwega kũrĩ arataku reke makuona makaigua ngoro wega twĩka kĩonereria kĩega twĩka rũrũ mode twĩke godfather ashawari angĩo twĩke godfather ashawari angĩ mabuke twĩka mfano mwega gwĩ ciana ciaku twĩka mfano mwega kũrĩ arataku reke makuona makaigua ngoro wega twĩka kĩonereria kĩega twĩka rũrũ mode kaka designer ũrĩa nyama kĩma geithĩria PNM arĩa ũkamũkũnji menya kuonaga andũ arĩa angĩ tatarĩ andũ nĩguo
makuona makaigua ngoro wega twika kionereria kiega twika ruru monde no raigua kareka makomi ndeithiria karo wa wendani ririkanaga ciari aku wagĩa na indo ciana cianyu andũ anyu hamwe na rataku ciaria ciothe na manarĩa nĩ ũndũ waku irio cio waku nĩ kĩo gĩa ciari aku irio cio waku nĩ kĩo gĩa ciari aku menye twĩka mfano mwega gwĩ ciana ciaku twĩka mfano mwega kũrĩ arataku reke makuona makaigua ngoro wega twĩka kĩonereria kĩega twĩka rũrũ monde na ũraigua kĩengei guka wa Nairobi iko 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 gita ya Joyce wa mama bwana etagwo Joyce wa mama aruru etagwo role model amunaririkanio wega ta wega atiri ni mundu gwitwo Joyce wa mama ati inyu mutuike muhiano mwega hindi ya mwarathimwo ni Ngai na njira itiganite tondu Ngai no agithure gukurathima na njira no kana njira iri ingi neguo you ought to be a good example yes kuri andu aria marakwirorera kuri andu aria marakuigua kuri andu aria muratungana ndwirenge mundu ni athiaga ukona atiri of course mundu ucio ni arathimitwo ni Ngai na njira ici kana ici neguo but they are not a good example ti muhiano mwega kuri andu ni probably actually naga ni waingi they are the majority they are the majority no murutire wa Ngai wa wira njuguna ri it's quite complicated na gutiri mundu uri wahota gutambura horo ucio umuthi ni kwa maandiko oneho na ndenda guthomithia kindu kimwe and today I'll teach you a very controversial thing in the Bible yoshadha guthomithia undu very controversial na tukwambiriria na ciuria ndenda unjira andu eri tu Jesu ateithirie takenya begwire kimakungu gwire kimakungu oka yokeni umuthi ngomba ukuria kiuria kuria atiriri ta njira andu atatu Jesu ateithirie eri kana atatu uria muthuri ari na leprosy mago aina leprosy na ndari umwe mari 10 ario kwenda ni ndahitukia oka no umweri ndaguthana ta mugwanja umweri niwe wathire gucokeria Jesu ngatho leprosy was a dreaded disease mago niki leprosy ri ni mago ni murimu wari muru muno tondu wari highly contagious agwatanagio na kuhutania ni covid ya hindi yo na wari murimu muru muno tondu warwara ndwahonagwo it was a death sentence wari viral murimu viral warwara ndungihona thini wa bururi wa Israeli ni ukureka ndicirie kahora ngahoma ni affect meciria waku no there is no problem we are not in a hurry yes ungiarwarire homa thini wa ati homa igua riu ungiarwarire mangu thini wa Israeli watwaragwo quarantine thini wa githaka-ini tigetha uhone uke uhone ukue urio ni nyamu na kou or it was a way of dumping you ungiarwarire mangu hindi no uratwarwo keheri watwarwo keheri na ndwatwaragwo keheri o uguo ni wohagwo ngengere ni wohagwo ngengere nigetha ndukoragwo ni ngaragu Aisiraeli matuike nio matumwo safe ukue wohagwo ngengere
nigetha andu mangiakorirwo makiria ri maigue ngengere cia mundu wa mango igiuka ri they would leave their food and run away nigetha ukiurie ndukae kuragwo niki ni ngaragu andu mangiakorirwo githima-ini magitaha mai ri maigue ngengere icio igiuka ikihuragwo ri they would move away nigetha mundu ucio wa mango mundu ucio wa mango ri ambe ukihararie okiambe anyue mai acoke athie nigetha ndakae kuragwo ni nyota onehu so ni makoragwo mahetwo some priorities however they were being dumped in the forest ndungiokire nikio iguaga atiriri hindi yo cities ri ciakoragwo ithiururukeirio ciathiururukeirio na mahiga uguo ri mundu wa mango aingatwo nja wa itura ri ni uguo uhoro wake ni wathira unless urauga atiriri kindu gigwitwo matura ri mahanaga tari estate cia riu gold gated community cia gated ati for you to come to Jerusalem yes wina muromo uri urigera ndungima Jerusalem na gukuthutha uke wingire oneho nigetha uke uingire Jericho you had to use a certain kamurango fulani he muromo oneho na nikio rona nginya Samson agithie na to Israeli it was the way of life hindi yo ugirora mundu gwitwo Samson ri hindi athire kuria kwa Filisti ri agiiguruka kwa mumaraya ri magithi makimumenya makiambiriria kuhana ta makumwataki ri ithe wa muiritu akinengera na muiritu kuri mu Filisti ungi a long story that we will cover another day ni wira go Samson athire hau kihingo-ini gia itura akimunya kihingo na pillars ciake agithie nakio kihingo na ikingi uguo ri to Israeli gwiki iyo niyo yari way of life ucio niguo ari mutugo ni tondu primarily ri ciakoragwo cie njira cia kwirira because they knew at the enemies was looming around ona ngirora Israeli nigetha mathi magakapture Jericho kana nigetha makanyite Jericho ri mamithiururukire maita mugwanja oneho nigetha thingo ciayo ituike ni ikumomoka rukimomoka ruthingo rwari runene rwa Jericho rukimomoka tia kugamba tinti uga momo ruthingo rwari runene rwa Jericho rukimomoka atia momo hairagwo momo werete kuga kuru uka mokari nirio mahotire ku access Jericho that shows it was the way of life it was ungiaigatirwo uthie nja wa itura wina manguri ni uguo Jesu ri ni ahonirie andu mari na mango mari 10 10 men and women kana men aika twiragwo andu 10 mari mango no umwe wathire gucokia ngatho so hari acio 10 abo maigio hau ni mateithitio ni Jesu onehu njira mundu ungi nigetha ngurehe kiuria-ini hena mundu ungi wari wa bari cia Jairo agika atia Jairo gatia ne kahika Jairo aya Jesu eragwo ti mwega ni unduki Jesu eragwo ti mwega ni unduki ni ariukirie andu atatu hariru mwe etagwo Lazaro onehu mwe etagwo Lazaro na kairetu Jairo ne kairetu cana kairetu na kahika muciĩ wa Naini na kahika muciĩ wa Naini na mutumia wa ndigwa acio ni andu angiana maigio haria onehu Jesu ni ahonirie mundu wariho wetagwo Batimayo ako kuri mundu wari kayu gakuina gakwanirira gakuhuyuka etagwo Batimayo ni muhuyuki akariga aimitwo maitho akaheo kanua ona chario nuna hindi kwina gikumotion riu umenye ni uria wonaga andu marumirire president kana marumirire Gachagua magithi makiuga one time nuna kinegene kiu hari mundu ungi uroria atiriri haha niki hena mundu ungi arengi makina one time na akiraiga atiriri
Wewe Goliathi wewe. Wewe Goliathi. He was a shouter. Ari murathime na kayu. Kanua kanene muno. Tondu kwina commotion yothe ni ahotire kuria niki kurathie. Nake mundu mwake mwira atiri ni Jesu muru wa Daudi urahituka. One hu. Uyu ni kuona kuonaga. Umenye Jesu atongoretie andu o kuria. Jesu jiguira tha. Jesu jiguira tha. Jeicho Timiro miaka 40 agicoka acoka ri akimuiguira tha akimwe maitho akitwika wa kuona hari chari ingi yari nyonju kanitha yatharirio kuria iguru ni andu ao aria mamui makimuikurukia na kibari Jesu akimwira ni amuhonia agitwika wa guthie hari mundu ungi waturaga hari akaria-ini Jesu akimuhonia hari andu ngirinya mahonetio ni muru wa mahetwo irio ni muru wa mundu acio ni aria agitoero one hu makiria gitoero gietha makianga na mugate hari angi ngiri na mugate ihindi ringi thecerera mugate kai ria tilapia tiga combination ikenjira no kega mutingigikua tondu kena protein na carbohydrate andu acio theri. Have you ever asked yourself Jesu amateithia ri maregire kumuteithia niki? Of the 4,000 people, of the 5,000 people, ale mali 5,000 plus 4,000, you're talking of 9,000. Tondu hindi gutia wega 4 na 5 shaumako hari andu mahunirio andu ngirinya makiheo mugate amwe matire ngumo ta ya ngiri 5 makiheo irio ni Jesu no riuria rugano ru ndungata ni arui ati ni andu maita meri mahunirio ngirinya na ngiri 5 ni ati hasa undagatari o andu amwe acio hari aya ngiri 4 na hari aya ngiri 5 okay acio ni andu ngiri 9 andu aria mateithitio ni Jesu ri na immediate family ri matingikiaga ngiri 1 mariku hindi ria Jesu atwikire ni akwambu exactly ni tondu talking of about 9,000 people or even say 10 turari horo wigi an electoral ward nitaka ward you know aikia kura ward imwe nimegwikira kura icio ona andu aria mathire kuga Jesu aburi matagikinyite ngiri icio 10 abana do you know who okay ehera Biblia ine deja ehera ukristiano okuo ringi let's go back to history who killed Jesus tigana ukristiano tigana uria Ngai augite tigana horo wa kuherwo mehia maitu tigana akuireire mehia maitu no woragire Jesu literally ne thigari no they never touched Jesus toka wega hau they never who killed Jesus it is kadiria cia muhuraga icio ti borithi ni borithi under command yao extension under command yao riu negwithamba moko kare witagwo huni ethambire moko no kuri turugano ari turugano tungigukenia if there is a true story in the Bible yonirwo ni andu tungiuka tutambitie kirira andu mandikiri horo wa ma is a story about the Bible. Read about Methusela do rugano rwa Methusela ni questionable Methusela ri ti Methusela Melchizedek the story about Melchizedek is very questionable Melchizedek ari etaga Nuhu baba mukuru Melchizedek aciarirwo ni nyina ari mukuo Melchizedek akorirwo ikarite aciarwo nyina akua ri nyina wa Melchizedek akua. I'm telling you a story you can question which is not good by the way. Don't question tiwega no ni questionable no nduga question Melchizedek aciarwo ri meherigo ya kidini ire ni twiraga tiwega kuria no ni ubatie urie no ki history no urie no riu tondu we mukristiano ndukoria ni ndirakwira ta mundu wa mafuku ta muthomi Melchizedek aciarwo nigetha ngucokia haria ha Jesu Melchizedek aciarwo ri aciarirwo nyina agikua anyita okay hindi ria brother ya Nuhu yonire Melchizedek nyina Melchizedek ni akua ri na uma muritu ri athire gwita Nuhu
wanyita agiuka ri makorire ka Melkisedeki ni gaciarirwo ni nyine mukuo na gekira nguo cia nuhu nagetinia jogu ni ari gapuka undu kaingaingi gukira guciara hau it goes way beyond guciara is just one of the several phases. You see now that one you can question. Akokuri rugano tagi question rwa Jesu. It is so normal. It's just a normal story. Okay. Tuthie. Jesu ri ahonia andu acio otheri. Hoya watheri kiana wana. Aragiri. Ndakwira rugano. Ndiguri ndeto ciake hindi ingi. I'll tell you the story once again. It's a very complicated story. Ndirakuria atiriri. Who killed Jesus? Kiuria andu aria makurite na Jesu. Gutire mundu waumire na kuuja akiuga ni tumwambe. Jesu ndoikaine nja wa mihirigo ya kuria aciarirwo na kuria arereirwo. Yes. Jesu ndoikaine nja wa mihirigo ya kuria aciarirwo na kuria arereirwo. Oikaine tu how local. Jesus was very local. Ono ngirora matura maria athire ni matura maria athiaga na maguru agacoka karinga iria ria Galili agathi murimo uria of which it is still there. Tikundu kuraihu no ni alikuwa ni funda akuo ni funda akuo ni gataru na ni tutaru turia twetagwo thu ona twekiragwo masti iguru na nikio urona gakinda kuhofanirio ginya ni makumbi. It was not Titanic. Jesu ndari handu athire iria-ini ati akiringa kuma Israeli agithie ati kundu kunene except when he was running away kuma hari Herod akiuraga Jesu ni orire. Jesu mena mamu wao ni morire enda agithiana mago aciarwo hari andu tuonaga ta mariega but I don't like them in the Bible. Na ni mathoma gutandu ega muno Biblia-ini but spend kiherehere yao umwe ogia njata atu ikwa kiherehere ingine ikwa baya sana. Ikimekaga You see Jesu aciarwo ru nigetha tungeha hari amoragire Jesu ri Jesu aciarwo ri ni matongoririo ni njata makirwo atiri makiuga atiri nwona njata ndui mathomaga njata. People would read the star ni marorire njata igithie matongoretie ona itumainagira mukoiga ati nao imatongoretie ati niguo ikamonie muthamaki Jesu makimirumirira karumbo kana kero Noel Kristo ni muku wa Israeli. Ogia jatari as much as we want to praise them walikuwa na kiherehere ingine mbaya sana. Tigane oge ajata ciana cia miaka iri coka na thi citingioragirwo. As much as we would like to talk about them andu eka muno tandu mari oge muno they were still stupid. Personally I call them bad people. Hijiria monire njata ya matongoria ri nithiu moranirwo kuna njata niwe mathire kwao kwa Herode. Herode ari u hindi yo niwe wari muthamaki uria wathamakaga no ti muthamaki munene ni tashifu. When they told him ati Jesu ati kwina muthamaki uciaritwo Herode da understandire ni muthamaki wa na iguru understandire ni muthamaki woka kumurehera competition. Uguo ri hindiria mamwirire ati kwina muthamaki wa ciarwo ri mekire atia augire ciana ciothe ciciaritwo kuma umuthi tondu ndiwe ciaciarirwo nginya hari na miaka iri kuma haria ciana ciambiririe guciarwo na ici ingi nginya cio muthi ri ciuragwo. Who prompted Herod to kill children? Nekanda ici cio kana kirira kiherehere yao ama wangefuata nyota vizuri ciana hizo itingiakuire
uyu ni mutimia ona ndoi Jesu ni aciarirwo tondu agiciarirwo muharati-ini na gutiakire media ukona thigari cioka kana gaku igakoraga twamia kairi joka na guku joka na thi ko kuga atiriri twana twa riu ri twana twa 2023 nginya riu twa ndagika eno ta imagine ati twana gaku kangire ho ni ra imagine naci taitore guku mundu ungiuragirwo kana on Christmas Day. Number 1 twakuma 2023 Juguna urari paternity gaku mundu tangiaga listini yo irrespective nyoks kalikuwa miakenda ona ko Herode kuma 2023 ona ko Herode augite kamwe komwe joka nathi kanyoks kagriha 2023 nginya riu ri nyoks noragirwo tu Because of Christmas Day. Morini ni erigite maternity yake Herode onehu nugi Wafausto yega shohi maitha bethi ona guoringi Godoni uri agweta ri na ni ngeugo ria gegwikwo Wafausto Godoni makosa nyoks ai kacha twili it was wrong andu acio othe aciari nicio ciahitirie njira ungirora from historical part of it not from the religious or from biblical ni ukuona andu acio ri ona mari na kawaya to ni umathire go prompt mundu gwitwo Herode orage ciana ko ni marumirire njata matai na kiherehere kiu kiao matingiathire kwa Herode kumuria Herode ndangiamenyire hau niho Jesu orire mena mamu wao is a very tiny boy nigetha ndakoragirwo haha hari ni ka infant kana ga toddler ni kabetie ni ka infant yoshatha no hindi kaciaritwo agirindi gaciarwo na munene ni aruta watho twana twa miaka iri joka na thi turagu they had to run away ni Herode tondu Herode ri he didn't understand ati Jesu aciarwo ari muthamaki wa na iguru the kingdom iria yoka na mwanake iti ino ya guku abana you see Jews ungirora uria tuteragwo ni Biblia ri ni ati beleo ri they were conquered by the Romans na magekirwo watho-ini wa Kiroma. This is history not religion. That is right. Magekirwo watho-ini wa Kiroma. Muthuri utari mandiko-ini wetagwo Alexander agiuka bare giturika akiuga katiba ri itikirie Ayahudi meyathe na makinengerwo andu aria mari mamathe. Herode ari umwe wao no Romans ri magitigwo na muthuri wetagwo Pontius Pilate na mbere ya Pontius Pilate kwa na muthuri wetagwo Caesar Kaisari. Nikio rona mbeca iria ciahuthikaga Israeli hindi yo ri ciari cia under the Roman the Roman Empire na ciari na mbica ya muthuri wetagwo Kaisari. Otoria Kenyatta akuire Kenya no mbica yake no weri noti-ini ya ngiri ni wanyita mbica yake no weri noti-ini ya ngiri ndungikora governor wa gwitu Mutahi wa Kahiga ari mbeca-ini. So right now Herode riu ni toguo devolution no hari iguru mundu uri uriho ni Pontius Pilate na iguru wake mundu uri wariho o iguru ta hau mbere yo etagwo Caesar na wanyita muno. So Pontius Pilate kire kiratuma wone ndaenda kuraga Jesu ri ni tondu ndarona threat. He didn't see any threat. Arona kaiga na itata ni to muthi uyu Kenya ni kuri kabira etagwo James. Sorry to use this example. Kaka nona ona riri Nubians acio ni wahutha huthu. It is tribal. Nubians ri mekuo macoke maugi atiriri ni mararugamia giti gia president wanyita ni mararugamia mundu giti gia president na matirenda coalition na kabira ingi. They are going to go for it alone. It is hard in Kenya.
Mundu uria mangithirete ni Nubia ni mwenzao. That is right. They may not affect president his excellency wage kwao ri no igua atiri ati he mundu urarugama kana MP wako kwao ri no igua ri threatened no ku affect na guku iguru ati oigua ati riu wa Munyoro ni arahahuka kana mundu ugwitwo president his excellency Ruto ni arahahuka. That is the only example I can give. So Herode ri ari chifu wa ya tribe kari kanini muno wanyita uguo we ni onaga threat no point your spirit donaga threat hindi iria Jesu aciarirwo ri hau ni Herode akacheire feelings you get akiuga ciana ciothe ciike atia ciuragwo Jesu ri kumagia hau tukamwaga he disappears from that age up to 12 years tukamenya kaundu gake ka muthenya umwe o riria athire akiura gacagaca-ini cia gukura kuma miaka iyo agwo mora mathi Israeli. Let's assume he was probably a year kana hii tuthiko kanona mweri whatever age ari hau nobody was able to document anything that Jesus did up to 12 years. Uroiga atiriri kuma muthenya no turaheo rugano rwao ni mora na nyina ri kuma hau ri nginya haria gakinyia miaka 12 ri no kihi he disappears. No tuge tu no kihi it is just another boy growing in the village. Nobody takes him seriously. Nobody documents. Utire mundu wandika ona cages weka utire mundu ui na ndero hi wa magegani areka utire mundu wa magegani areka uria tuhitu ria tungika ni twaha ni twarithia mburi ni twakuo ni mburi nothing to write ni twakoma nothing to write twahura nyororoka nothing to write riu ndagikena ona turetha handu tungiia tumatunda nothing to write ni kahiga kawaida one hu miaka 12 Jesuora na tikura atigwo ni nyina hau uguo katikati o tucocoro-ini uria ungitiga kihi amusement park ukiage to ni githire giathi. That's what Jesus did. Then nyina mamwaga magithi kumwetha mamukora hekalu agithomithia andu uhoro uria mwega akimatariria ndeto history o matoi cigi andu mariega maikaraga uria Ngai endaga na akimera uria Ngai angienda maikare nao makagega ni ugi wa Jesu makaiga haya after that ekale tantu ikangei Jesu ikangei ushara tukuhe horo niki matura nguru hau mutioi ndagikeno ri ni ciana igukite na ni kiama hari na hau kianda one kahiri gathi kwira athuri atiriri reke ndimwire ino ri ino tinya undu gaka niko kameni gageta kameni athuri ni muhitirie ni mwehirie muno ino ti ndahi ino one ino mutikana tahe nayo ni kamundu ge kumahekiriragia tene munene one hu gakameraga na magathikiriria na makaigwa ni aramenya after that Jesus disappears. Nothing to he horo wake wa ni event ya dagiko inini like 2 days then he disappears agathie for nikiki kinyithia 30 years kuma hari 18 for 18 years nobody knows what Jesus was doing. Nobody documented. Miaka 18. You know why? He was just another man growing. Riu nikabia gucenjia ni kahuni. Gatuika gachari, gatuika mwanake. That made Jesus to be killed. Gutire kindu kingi kiarire Jesu. Ndari na record njiganu ya kumonini. Ni mundu wakatiriri na hau itura-ini hechari oguo chari hanaga arengere mathia miako nayo na kina ni twara nduthi riu all of a sudden ri ni atuika niyo mwana wa Ngai. Exactly. That's what killed Jesus. Ni mwana ketu kuhura ucio. Historically that's it. Ona kono gwitu ri ndire ndorore riri kimwana gia gitogothi hau hanyu tahe kimwana kimwe kina miaka 30 thaisi miaka 30 riu ndirakuhe na mundu ndagatukue uru abana ndirakuhe history ti religion ti ukristiano ni history uria yari atiriri itari yamenyeka hindi no uririkane gutire mu kristiano ona mu Israeli no
there is no Christianity in Israel tondu Christianity yambiriria Jesu akuite kundu gwitagwo Antioch niho maugire tarolaya mareka ta Jesu tarolaya mareka ta Kristo aya kaini ya Kristo oi aya kaini mararumirira Kristo oi aya kaini a Kristiano oi Antioch Jesu akuite right now tutire handu tuyu Kristiano na nduri urambiriria worldwide riu kimwana kia miaka 30 hau gitogothi Davai wa nduthi riu ndirenda Davai mumurere Davai wa nduthi mumurere akinye miaka 30 goke a new event that has never been introduced again in Israel called baptism. Remember, Israeli matiabatithagio gutiare kibatithi Israeli abana andu abere kubatithio ri ni rika riu ria Jesu tondu nayo yari a borrowed practice ya umite in the neighborhood ni mutugo muhoe ni mutugo wa hoirwo wewe waiguire Ibrahimu akibatithio waiguire mundu gwitwo Jacob akibatithio Sarai Esau abana mundu gwitwo Sara abana mundu gwitwo Rebeka ikaderia ngi ya tukuo kada ya tukuo megwete nayo ya tukuo ririgo ya tukuo ati ni yake tukuo twa muthuri irigo mite yo eguciaragwo na hau mbere Methusela aja Melkizedeki ni waiguire akibatithio Rebeka ni abatithirio Musa ni abatithirio ihe cia Musa ni cia abatithirio Ahofu ni mahabatithirio Samueli ni abatithirio ngine Samueli ucio amuraga kings Samueli Daudi ni abatithirio abana mundu gwitwo Solomon ni abatithirio no tumubatithie it was a new practice from the neighborhood ni mutugo mahoire kundu kungi makioya tondu John the Baptist arereirwo ku magioka makirehe mutugo ucio this is history not religion ni ndako horo wa Kristiano ni ndako horo wa history oneho Jesu akibatithio ri ni ri andu monire haiya na mundu uyu hari undu arauga ndeto iria twaheagwo ati niwe muru wa Ngai mundu uyu kuna ni muru wa Ngai wanyita oneho but the people he was with matiamwitikagia tondu ni Davai aciarirwo ngihota gutuhe rugano rwinjira we nduri undu Davai angikuiguithia ndingeigua na wezi msikia kwaja we ukiruta wira kwa Inoro na Davai thia na nduthi kimwe kohanaga kogurukite are you mad now Jesu hindi ria abatithirio ri and this is a very long story historically hindi Jesu abatithirio abotige ni ndatiga ni abe atige mai matiganwo namo changamukia Krisi bwana yes tukorwo tugikunengereria iheo ciaku kuma guku kwa thiini wa mambura ma Christmas maria twambiriirie o riu tene ungithikiriria riu ngengere ni irahurwo kuria gwakagio matawa ni makitio ona kuria guothe kubataraga gukorwo kuhana ta mambura macio ni urona tumiti riu ni tuthondeketwo wega tugekirwo matawa tugekirwo baruni ona tugekirwo nginya barafu irakorwo igiitika riu mambura macio ni marikitie gukinya na ni mega muno na mena cama na mena ngotoko ciamo no riu no magire muno kungituika ati we wina kindu muhuko nikio na ithu Inoro FM ni tunyitanite nawe we muthikiriria witu tukauga ati o muthenya tabarira-ini citu ciothe ni turikoragwo tugikunengereria mweke wa gukorwo ukihotanira mbeca cia gukunguira mambura maya ma Christmas wathie kugena kwene niwe uroka kugenerwo ni gukwagira muno kungituika ati we wina mbeca baribari ati kwabatarania kina ni urahota guciruta kwabatarania undu ni urahota gukorwo ugitumanira ageni aku kana nawe ugigithi gucera kwa ageni aku wina kindu muhuko nikio nturakunengereria ciringi 10,000 20,20 50,000 100,000 ona kana 300,000 chaguo ni lako ithuĩ ni turakune mbeca ici turakunengera thutha wa we gutuika ati ni wacokia ciuria na turakuria ciuria ciigi o guku Inoro FM ciuria ciugie tabarira ciuria ciugie amemerekia aitu icio nicio turakorwo tugikuria kuingira kihitahitano-ini giki nigetha uhote gucokia ciuria njira ni huthu makiria amu we thimu iyo uri nayo we thimu iyo uri nayo niyo ukuhuthira
nigetha tuguikirie ciuria hau we nawe utucokerie turi mwena uyu ciuria icio irorwo ucokie wona wacokia uria kwagirire ukorwo ukiri na mweke munene muno wa gukorwo ukihotanira mbeca ugwika atia nigetha ugohote gucokia ciuria ni njira huthu muno thimu iyo yaku umioe minyite riu nigetha tutwarane hamwe ndigagutigithie mweke uyu oya thimu hura *236*2# ucokie ciuria uingire draw-ini ukorwo ukihotanira mbeca ici ririkana uria gucokia ciuria nyingi noguo nawe ugukorwo na mweke munene wa gukorwo ukihotanira mbeca ici ni tukoretwo tugitanira mbeca ici ahotani ngurani tukamane mbeca onawe ndugetikire gutigwo na thutha hura *236*2# ucokie ciuria cia Inoro FM wihotanire mbeca ici ririkana ciothi no igukuire meciria koguo uthake na uigiririki giothi giki ni gitigathakwo ni mundu utakinyitie miaka 18 na nigitikirie na gikahitukio ni BCLB license number 0000297. Unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu ningitagwo Benjamin Wangari mumbui wa Mbariambu gikoyo oi ndowe turatemera tugutematema ici cia iruai irawarehe ninge ndeto imane njui he kaundu tuigite no uhoro wigimaine na mburi cia maturi ni ndu ici na wana ciaria muno no ni unjiraga gucokera mbugu kumata ndeto no gicokera maita 30 ri no wona kirira gitwaragia Benjamin no irongo makungu wangu mwithaga mbari ya nyumba ake vinge akiriguo muigwa nethaga mbari ya wariwa ila kuya gaturu muthuri rikari ya maina na ndigikwira kainge namba ni 0720 51 14 41 0720 51 14 41 ngokira hau Benjamin ri ngoka gukwira atiriri ndeto eno ya gucokera horori ndikoragwo ni njuru tondu yatwahokira ikini athuriri athuri matingi atwari mataturitie no wina kiuria ngiuria tondu kirira kihanagwo na kiuria nduri hindi muthuri angihota gukuhe ndeto baba tondu akuringiririe ta ndomaka tondu irio urenda na irio utarenda wagirirwo ni urie kiuria getha menye mbugu ire kugia ni iriku riu no ke mundu utaiguire ri agiru ni gucokererwo ona akunyita cokererwo ringi to kuri ondu na kirathi matanyitaga matari mbuguiro na ri njigua na mbugui no akigwo no nduneka atia ndunanyita ni mbuguiro riu ri mburi cia maturi niria cirongoragio matu tondu ciari cia ugitonywo matu mwana wothe nangatonyirwo matu nangatorirwo ndugira mama ataigite na ni kana karia ka mbere ka mutumia ucio mwari wa nyukwa kana kau na kana kairitu ni gacokagio kuria kwa mama yake na miaka 7 kana 9 kagakuite mburi ithano na hena mama hena muru ithe kana hihi muru wa nyina uria mukuru ama muru wa nyumba wengi mundu wina hinya kumugitira mwana uyu ndagitunywo mburi citu ni ukabi aithie nginya kwa mama we mwana ingira mama we ri ona mburi cia matuka no mukageta mama we mburi gakio mweko mwigituagirwo mata igikira ikiamunitha yani kurathimithia mburi ya muico ri akanyitithia kana kariku akira cokana no maituka cokana no baba ni akurathira akurathimiriria muturire waku uranyita muthuri mwega na muci waku rotherema na ningi urendwo nginyaniire na kuri gatorogia rata ona ndukanagie thu ningi uciare ukirie ngara na kamwe kineguo riu akarathimwo ni mama we atia uguo riu we nake no kono kahiga karathimithia atia uguo riu mburi icio inya mama yako ya eno mwega gacoka nayo na acoka kuria yekirwo ruoro ni mama we ni ithe sorry ne kahurwo matu nigetha yonekane iraimagaritie mburi cia matu iracoka na irathimo cia mwana uriku uyu icio nicio mburi cia matu na mburi cia matu ni cia
nyarume yagwo mama uria mukuru ona ikonda riho ithiaga nja yake nigetha mama uria ukiri haha wa keriri aciganiria hau nigetha o mundu reira gitio gia gwitwo mama neo yake ona kone akomire mukagika atia eho agitigwo kana ciana atakone akiuria kia gutiga mbeuku no mama ayo gitio o hari ari ayo murevie mukigwa itagaruta kana handa atia tondu mburicio ni cia nyarume ni cia mama na gutire hindi gikuyu gikikia kwena mburicio nikiona marigithathi riu magitebeba makahana ta mataremenya ta makigire tondu irathimo cia iuria nyina ciathimagwo ni mama niguo oneho ucio ni muthuri Tirungu Makungu wa Ngugi niwe tuma nake ni njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari yambu na nindi kamwishabuno nie kirogwa taira kirotherema ucio niguo unduire witu ucio niguo unduire witu gikinya thinacara hwaini guku ceceni hakuhi nawe tombe tuigue matemo tucokererie na getha kia muico tuthie na mbere na gucwacwa kana tigwa au nima ni njitagwo Njuguna wa Wairimu njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. riu guturaraniria ni thinacara Inoro hwaini thinacara cia hwaine ngumenyithie mamwe ma maria turi namo kuma na mutitimuko wa muingi ukigeria gutharana maguta ma petro thutha wa rori ya maguta kugwa mwena wa Sagana kuria makutano barabara-ini ya Sagana guthie Karati na kuria kaunti ya Kirinyaga maabitha borithi macungiriirio kurathukia rithathi riera-ini kuharagania muingi ucio uria ugutahaga maguta maria mekwarahite barabara-ini rori kumite kuria mwena wa Karati na igiuka guku mucii munene wa Nairobi rire tungirwo ni mutino ucio ucungiriirie mwatikano munene wa ngari kwa ihinda ria mathaa meri mbere ya borithi macoketie thayu. Muingi wa kuria Nanyuki uri ngwataniro na maobitha ugima wa mwiri ni unyitanire gutheria gicagi kia Majengo na muoroto wa kunyihia mirimu ya giko na hindi ya mihang'o iyo aikari ni mathingatitwo gutugiria umenyereri na guteaga giko na njira ina kihariro icagi-ini ciao. Githui wa Wairimu ari na uhoro uyu makiria. Utheria uyu utabanagio o muthini wa mwaka na mwaka-ini uyu urehete hamwe anyiti itemi sector-ini itiganite hamwe na muingi aria mahurite muthiururuko gicagi-ini giki magigitheria ku make sure muthenya wa muthi tugutiga gwi gutheru nigetha ikorwo example hari ari angi ati utheru kana ukenda kuga hygiene ni ibatire gukorwo ikiroro ni mundu kuma kuria micii macukuru-ini makanithane na matauni-ini most ni kugeria kuengage the community uria na mage participate ku make sure na maikara mazingira-ini matheru na moso akulingana na data ile ikutheciria akulingana na mara githomo ntronire mirimu ino ya kumania na giko kia mazingira ri ni ngite muno uko gwitu iguru wa gutheria no mathomithitie muingi wa gukubata wa guikara na utheru koguo mutheri katweka no ukite awareness na no murona vijana ningi muno muthi tondu ndura twikine hara initiative itu ataramu ugima wa mwiri maugite utheru ni urigagiriria mirimu ya gikota kuharwo iria ikoragwo na goro muno kurigita ni mirimu mingi muno ikoragwo ikiumira iria gwatanagio na njira ya giko gukorwo kirikuo gitari kioe mirimu tayo ni diarrheal diseases mirimu ta ya cholera na ningi ni gukorwo nginya na injuries tondu kwi macuba ringi maikagio kuu gakora mundu ona no ahitukire ho na akorwo agithecangwo ni macuba ta mau moritie muingi gutheragia matura mao niguo kuingata nyamu ta mbea ndinoho na nyoka iria cikaraga kundu kuri na giko na ni ugoti kuri ugima wa mwiri wa muingi nyamu cietagwo rodents kana mbea ni cikoragwo cikiingiha muno hindi ria giko ta kiu gikuo tondu atakataka ria iho ni tukanite na imairio na maindo maingi koguo indo ciothe ta icio iria iroka gwetha kindu gia kuria bado ni gukorwo kuo igacoka ikiingira nyumba-ini cia andu igathie gukorwo ikimathumbura umenye giko kiu ni kiratuma nginya mirimu yume thibitari ungithia kwina mirimu iraumira fake fango ukarigwo nginya ni nako marutire muingi wothe wa Laikipia ritana ria kuhimbiria utheru neke tunyitanagire tiga o muthenya o muthi reke tuikoragwo tugiiga utheru micii-ini na kundu guothe ti wega guthie ukorwo ugite takataka hari ureciria ati wari athuiti ugate karatathi ni wega ona ugaikia muhuko hari ukuna dustbin tondu Laikipia county ni koretwo kiiga dustbins ugathie ugaikia hau nao Laikipia county magoka makoya. Inoro FM de county ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimu.
Tutirihire kuria Nyandarua kuria athuri a kiama kia mwena wa Nyandarua ni mathingatite ateti metheme gutheremia uteti wa nyamukano gatagati-ini ka muingi moritie ateti matogerie itio magitabania micemanio yao ya kiuteti na oho ningi mekirire kuhunjia ndumiriri ya thayo hamwe na uguo ni moritie muingi wa kirima warie na mugambo umwe mwerekera-ini wa ithurano cia mwaka wa 2027. Patrice Mbili ni aratariria atongoria a kiuteti aria thure na aria matari athure ni moritio na kuhinyiririo guthingata urumwe na kuhunjia thayo muno ihinda riri uteti wa miaho iria iranyitwo mbaru uthiete na mbere kuhuhia ciande bururi-ini gucungirira mukuna rumena gatakati ka atongoria na muingi. Miario iria yaritio ni athuri a kiama kaunti-ini ya Nyandarua matongoretio ni muthamaki Ng'era makiuga ni wega atongoria a kiuteti na muno aria athure gukorwo mari muhari wa mbere kunyitithania muingi wa bururi na gwithema kuruta ciugo cingicungirira wagagu na uitiki wa thakame muno ihinda riri urugari woteti uthiete na mbere wambateire. Ateti atongoria aria maratutongoria gutire kindu kioru ta mugayukano gutire kindu kioru ta rumena tondu andu magikomena rumena no rio maikaraga mari uthu na gutire hingo mangikomena thayo rehage gikuo karehe hathara kahoya atiriri tugie na kuiguana na niguo twagia na kuiguana na tunyitane twaragie kimwe ona bururi witu nitukuhota kuhe thayo. Njitagwo Danwandu kugethi ugo kurathi bururi uyu no kagia na kithagathago kinene muno bara ne kaumira ihinda riu athuri aya ni mahinyiririe na kuria muingi wa kirima kugia na mwari umwe atongoria tunyitithania ruriri ona tunyitithania bururi na niguo tuhote kugia na maendeleo. Ngiripota Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua Jetago Patrice Simbili. Thinashara iraitukia ndagika 8 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega riu ni tugomane wona ciahanda thaa 1 hwaini uyu. Njetago Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Honoko Wednesday Shua Round 3 Kuma ruciaro rwa Marua. Wa mbere ni ngeithi nyingi ta muthanga wa iria kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM shesheni yakwe. No one a time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you're broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naizue tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let it true. I don't messenger says so. Shua. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, rege sukari. Jetago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it. Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you.
Shoa Tago fantastic rago kumba Doha Qatar Togo kumushie Richmond Virginia USA Tago wailimo ule wikaraga kule Boston Ona ngogo na ngogo Tago joki alie Ndira jeroge generator kuma mwena wa Doha Qatar Tago kefaya kuma Boston Massachusetts Turatwikania Wanatua wagoi kuma Wichita Kansas Ndikagireria tafarira ya showa Yumagaredi juguna na karibu maigira Kada dhima ona itatumamenya maundu maingi thank you Atiriri ni uracaria mabati ma gikiro na makirathi kia iguru ma kugita nyumba yaku kanitha thukuru kana go down ndugethe kundu kungi tiga guku Heritage Mabati Mills Kenerera offers cia Christmas harry box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, euro tile na Deca roofing tiles, turathi cia cuma, micumari ya kuhurira mabati na kiria giothe ungibatara ukigita mwako waku. Kenerera delivery etari marihi guothe bururi-ini na mutaratara muhuthu wa marihi wa kuriha kahora kahora. Tuhurire thimu kana WhatsApp 0709 368 000 kana ucerere www.heritagemabati.com ona kana wekinye factory-ini itu Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research onyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ maragwetera ũthũrimi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũtarĩ hi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti-inĩ ya Kiambu. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyiria ũcio ũngĩ nĩ tũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana ũtwandĩkĩre email kũgerera research@kutrrh.go.ke. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria ni njĩtagwo Jathan Kamau. Bengi nene bũrũri-inĩ ya CBK nĩ nyihitie gĩkĩro gĩa kũheana ngombo nginya gĩcunjĩ gĩa 9 harĩ igana. Rĩrĩ nĩ rita rĩa 9 kĩrũmanĩrĩrio bengi ĩno ĩragũithia gĩkĩro gĩa kũheana ngombo rĩrĩ kũrikanĩte thogora wa mũtũrĩre nĩ ũcokete thĩ na ũtonga wa bũrũri ũgakũra. Kũringana kamĩtĩ ya kũmũrĩka mĩtaratara ya mbeca bengi nene ya Central yonanĩtie thogora wa mũtũrĩre nĩ wacokire thĩ gĩcunjĩ kĩa 4.5 harĩ igana mweri mũhĩtũku, naguo ũtonga wa bũrũri ũrakũra na gĩcunjĩ kĩa 4.9 harĩ igana na rĩu ũratanywo gũkũra gĩcunjĩ kĩa 5.2 harĩ igana mbere ya mũthia wa mwaka ũyũ. Kamĩtĩ ĩno yugĩte ĩrarongoreria gũteithia bengi cia gũkũ bũrũri-inĩ kũhota kũheana ngombo kũrĩ mũingĩ nĩguo gũteithia ũtonga wa bũrũri gũkũra makĩria. Gavana wa bengi ĩno Ndagĩtarĩ Kamau Thuge atanyĩtwo kwanĩrĩra mogarũrũku mangĩ mweri wa 2 mwaka ũkĩte. Ngorono ya wonjoria. Minister wa ugendi Rebecca Miano nĩ agathĩrĩirie ũnyitanĩri wa thirikari na honge cia andũ kĩũmbe kuma na gũkũra kwa rũhonge rwa ugendi gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC gũkũ Nairobi, Miano augĩte kuongereka kwa thabari cia ndege cia kĩmabũrũri iria iroka gũkũ bũrũri-inĩ na waki wa mĩkawa ya riri nĩ gũcũngĩire gũkũra kwa rũhonge rwa ugendi bũrũri-inĩ. Minister nĩ orĩtie onjoria kĩũmbe thĩinĩ wa rũhonge rwa ugendi kũheana mendekithia mao mbere ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto aanĩire mĩtaratara mĩerũ mũthĩ wa mambura ma Jamhuri gatano ga kiumia gĩkĩ. Tumeshirikiana na private sector na youth na kila mtu ametueleza yale angetaka kuona serikali ikitia sera, serikali ikitia mipango. Hiyo tutaweka pamoja, tutapeleka kwa Mheshimiwa Rais na tunatarajia kwamba kwa hotuba yake ya Jamhuri Day ataweza kutupatia mwelekeo na maono ambayo itapeleka hii sekta ya utalii na wanyamapori mbele kabisa, ndio tuweze kupata kazi kwa vijana wetu, biashara. Ngorono ya wonjoria. Na ngwatanĩro ya kũramata mathibitarĩ ma Michelin na ma andũ kĩũmbe matũũra-inĩ nĩkĩo Rufa nĩ ĩkĩranĩire ngirimiti ya iguano na rũhonge rwa Ryerson Group nĩguo kwacĩrithia motungata ma kũhũra njeki mathibitarĩ maya kĩmbeca. And we believe that this product complements what the government has been doing under the Social Health Authority and expands on that coverage and gives Kenyans more options. Mwanainĩ wake Tom Mulu
wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa Liason Group nĩ atũgĩrĩtie ũnyitanĩri ũyũ akiuga nĩ gũteithĩrĩria ona kũhũthia gharama ya ũrigitani hamwe na thogora wa ũramati wa mathibitarĩ. A solution that we are giving to the society, a solution which is going to create impact for good, and that is actually what Liaison talks about. This is a product that targets the population that has not been able to be insured, the population that their needs has not been able to be met. Na mashina matũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. We, atiriri, niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate? Cai waha ni Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ucaja muraga fiu. Orani ndona ndininete cabaci yakwa. We, waita. Ongerera Eden Tea giri haha we. Riu mugate na cabaci ni nywe. Haha hakwa cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na we mucamo mwega muno makiria. Eden Tea ucaja muraga fiu. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ugerie umuthi. Kenya yote, popote uendapo, gari ni Hilux. Miaka nenda, miaka rudi, barabarani, shambani na hata mjini. Hilux inanguruma. Wakulima wanaiamini, wafanyabiashara wanaitegemea. Kuendesha Hilux ni kuendesha nguvu, imani na uthabiti. Milima na mabonde, Hilux inapita. Na sasa kuna Hilux Owners Club. Hapa mambo ni moto, offers ni kibao, service kibao na partnership deals huwezi pata kwingine. Ni zaidi ya gari, kuna high advantage. Kujisajili piga *519 *44#. Narudia piga *519 *44# au tembelea tawi lolote la Sifao Mobility kote nchini. Karibu ndani ya Hilux Owners Club. Mama Kanana, nyendelia mutu. Kuyangano faster. Made, kama kawa. Ala, kare ocio, moigaga nĩ thiri. Eni, thiri ni mutu uyu wa nice. Uria we 100% extra premium. We, ndukahenio na nduga confuse wo. Bei yaguo ithe biũ. Nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka #1 kuri premium ciothe bũrũri-inĩ. Mutu uria we 100% original extra premium. Ukuheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mutu wa nice extra ngano ukubeaga mandathi, geki na sabasi njoro na ciecama. Naguo muceda uria utongoretie bũrũri-inĩ ni nice pure pure kuma nice rice millers. Mwea. She nice na nice extra premium. Nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ.
athuri muriega ndimutike njuriti uhoro uyu na ninga kiwigua ona githe ti uhoro ria ugaga tikirira ni hura thoni ani maundu maria tutendaga kwaria mbere ya andu na kana tukaria hari andu niguo no ningi uhoro uyu ni umire kana ni riria tugaga ati ihu ni riteire nguo freda kwaria uhoro wigi erectile dysfunction kana arume kuremwo ni wira uyu wa bedroom kuremwo ni kurehe twana kuongerera twana ona kana hindi ria turerwa atiri ni Gen Z ati battery low ona kuga atiriri kiga gitu kiremirwo ni gukira kana kuruta wira uria fataranite nio tureta erectile dysfunction reda tumirore hamwe na Dr. Muigai Mararo uria ni urologist na nigetha tote gukorwo tukiamukira uhoro makiria muthuri nduthenga thenge ndukio thikiriria ici ndakwithe muthikiria wa Inoro FM njitagwo Dr. Muigai wa Mararo ndagitari wa njira ya mathugumo kana consultant urologist na muthikiria ndia twaririe uhoro wa kwaga hinya wa udurume kana kwaga maandasho ndagima mita kwaga maandasho kwaga hinya wa udurume muthikiria ni hindi ria muthuri hihi ni arenda guthie gukirima mugunda no icembe ritirarugama na ritiro rirahota nao mathina maya makome maige muno na nimanyitaga andu aige andu athuri hamwe kinya na andu anini na thina turona kinya andu anake anini mayukana thina ucio wa kwaga maandasho kana kwaga hinya wa udurume na undu uria ndenda gukwira muthikiria ni ati kwaga hinya wa udurume ndukoragwo ari murimu guo mwenyewe koragwo ari dalili ya ati kwina undu urahanika thini wa mwiri waku na maita maige thina no agire guikara ukiroragwo muno tondu no korwo hihi we urona no hinya wa kwaga no thina wa kwaga hinya wa udurume no korwo uranyitira ukona na thina ungi na no ukorwo kinyo konainye na hihi thina wa ngoro koguo ndukamairirie thina uyu wa kwaga hinya wa udurume kabothiete ukaroragwo ukiragwo ati ndui na thina ungi no thina ucio urehagwo niki undu wa mbere ni ati miaka uria urathii ugikuraga no guo hinya uyu uthia ugithiraga na uti undu ungika ni undu woguo ni undu wa miaka number 2 ikorwo wi mundu wa gathigara uria urathii ukigucagia thigara uria urathii ukigucagia thigara nyingi no no guthia ukiongererekaga murimu wa sukari onaguo ugikorwo murimu wa sukari winaguo thithia gukinyihagia hinya uyu uria sukari ucio utarathii ukiroragwo wega no guthina uyu thiaga ukiongagirikaga kuri andu aria nao mena kilo nyingi muno kana metagwo obese andu acio ni mathina ucio ni ucungagiria kwaga hinya wa udurume kana kwaga maandasho kuri andu aria nao matindaga gwika undu no guikara thi makiriaga magithiaga office na ngari makikaraga thi na kuoya remote kana kindu gitagwo sedentary lifestyle andu aria angi nao ni andu aria mendete kuona pornography muno maundu macio mothe ni matumaga ukorwo ukiaga hinya uyu wa udurume ukorwo wina maguta maingi muno thiini wa mwiri kana kindu gitagwo high cholesterol ni mathina mangicungiria he dawa andu makoma makihuthira ringi dawa urahuthira ni cia pressure kana cia thina wa meciria kana hihi dawa cia muthiori kana dawa cia cancer ya muthiori kana hihi wanekwo operation njire wigi njire ya mathugumo for example wanekwo radiotherapy maundu maya mothe no macungirie gukorwo ukiaga hinya uyu wa udurume undu uria ungi ni undu witagwo psychological factor kana hihi maundu maraguthumbura thini wa meciria especially hari andu anini either ni relationship maundu ma family kana mbeca maundu maya mothe no macungirie kwaga hinya uyu wa udurume riria watucera watura ati wina thina uyu ri nitwenda gukorwo make sure ati gutiri thina ungi winaguo thini wa mwiri tuweka ithimi make sure ati nduri na murimu wa sukari make sure ati nduri na thina wa gukorwo wina maguta maingi thini wa mwiri kana hihi no gukorwo na hormone ici itagwo testosterone cigakorwo cithi tondu maya ni maundu mangithondekeka ona tweka uguo ri na twamenya niki kiracungiriria thina uyu ri tukahota kuthondeka hihi no korwo ni dawa uranywa iratuma thina uyu uthie tukageria uria tungicenjia dawa ici no korwo ni dawa ya pressure uranywa dawa wano side effect yayo ni kwaga hinya wa udurume kana kunyihia maandasho tukaicenjia no ukorwo hihi ni murimu wa sukari winaguo no na ndui ati wina murimu wa sukari wona twamenya niguo ri twagutuma kwi ndagitari wa sukari na wona sukari wagira ri thina uyu uthia ukinyihaga aikorwo hihi wina thina wa meciria maundu maraguthumbura thiini wa mutwe twagutuma kwi mundu witagwo counselor agakwariria maundu macio manyihanyiha ri ugakorwo ukiona ati maandasho mathi magikaga atia makiongagirikaga wagikorwo wina thina uyu wa kwaga hinya wa udurume kana kwaga maandasho ndukaumairirie tondu twauga thina uyu ndukoragwo ari murimu ukoragwo wi dalili ya undu ungi urathii na mbere thini wa mwiri. Bless you. No igwo horo ati thitima kuhora ona kana ore tweragwo generator ucio ti undu ati ni uri na uhoro igi njira cia guthondeka na nigetha mama kenere gikihiko-ini ona tuona tuongerereke hena kaundu kagi muthuri ukwenda kundu makiama ngiri haha na niguhota guguthiira na kaguru gaka na njoke nguigwire nigetha tuthie tukore marigitari aria magirire rondu muno na nginya specialist ni nani njitagwo Wambui wa Muturi nguririkanagia ati ugima mwega wa mwiri ni kirathimo no tongo uyu ndugurikaga amugi gurikaga gutiri gitonga kingihuruka. Bye bye. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na uikare wega.
mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba Naivas Supermarket makureheire mwago ũtangĩtigithia. Maraheana mbũri o mũthenya kuma tarĩki 1 nginyagia tarĩki 12 mweri ũyũ, na kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ magakorwo makĩheana ngũkũ oro mũthenya. Customers nĩ marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu Promotion. Ũrabatara gwĩka shopping yaku tu ũkĩhũthĩra kadi ya Naivas Loyalty Card wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Cera nduka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gaciĩ, Our Mall Magadi na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 9 mweri ũyũ, na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. yetu tunapitia magumu, wenyewe hatuwezi, tunajikongoja bure. Bila nguvu yako Mungu hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako wewe, tumaini letu kwako Bwana. Tegemeo letu wewe, iye juu twakutegemea peke yako, iwe nguvu yetu wewe, tumaini letu kwako Bwana. Tegemeo letu wewe, iye juu twakutegemea peke yako, wewe Mungu wetu, wewe Mungu wetu.
letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe uliye juu, twakutegemea peke yako, ndiwe nguvu yetu wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe uliye juu, twakutegemea peke yako, wewe Mungu wetu, wewe Mungu wetu. Tazama uchumi wetu, madeni yanatuzidi, biashara nazo ngumu, ajira zimeyeyuka, bila neema zako Mungu hatutafanikiwa. Tegemeo letu linabaki kwako wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe uliye juu, twakutegemea peke yako, ndiwe nguvu yetu wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe uliye juu, twakutegemea peke yako, ndiwe Mungu wetu, Mungu wetu. Come on. Ametagwa mtakatifu Kizito Makuburi. Nyimbo yenyewe yaitwa Tegemeo Letu. Wasikia wasema ati Mungu ndiye tegemeo lao. Ni story iliyo big hii. Si kweli? Kweli. Bana hawa Tanzania hawa bana. Ananyorosha sauti kikweli. Wa Tanzania wazuri kweli. Na ni nchi ambayo nilikwambia mimi mwenyewe kaitembelea. Ndio. Mimi mwenyewe kaifanyia kazi. Kweli. Saa hii ukienda kwa wale wanafunzi ambao wamebombea, ndio, wengine watakwambia amstahiki mea wao. Ndio. Karuimbo mwenyewe. Mstahiki mea ndio nani? Sijui but walikuwa wananiita hivyo. Mstahiki mea. Ndio. Walikuwa wananiita hivyo. Kipo kitabu kinaitwa vile. Sijui walikuwa wanamaanisha nini wakiniita hivyo. Ndio, mstahiki mea. Nilichukulia kwa jia ya ustalabu. Ndio. Lakini kuna kitu kimoja tu mimi nikasoma Tanzania. Kipi hicho? Ambacho ninaweza nikagawa na wewe. Ndio, nisaidie rafiki yangu. Usiwahi pata shida tukiwa na wewe. Ndio. Mtu akikusumbua, ndio, usisumbuke brasa. Kuna nini hapo? Takuonyesha vile tutawaroga. Ndio. Ulisoma urogi? Sikusoma. Ndio. Niliangalia vile wanaroga. Ndio. Alafu hizo namba za warogi niko nazo hapa. Kwenye rununu. Kwenye rununu. Ndio. Tukipigia Bwana Matiko anawaroga sawa sawa. Wajua wale wa Tanzania kutokana na walio kukolonize kuita nini kwa Kiswahili? Tukuita tu kukolonize kule. Walivyo koloniziwa basi wakawa wamepokea tabia za kijamaa. Wajua kijamaa. Kuwa koloni ni sawa sawa. Kwa koloni ndio imetolewa. Ndio, wale ni wakoloni wao. Wakoloni wao ni kweli. Sasa wacha nikwambie jambo moja ndio nzuri sana la Tanzania. Ndio. Tanzania urogi wao ni muru ati ni makurutaga uriri ugathii kurima nyamongo na hiti. Kurima na nyamongo na hiti ni atia? Nuona uria
Murau wohagirirwo ng'ombe. Tauga biyo hau. Nona murau. Umukania wege. Plough, you know the plough. Plough. Ng'ombe kirie gucagie kirima. Giko kinyiti tota kahuru baruri. Okay. Wita umurau. Wita umurau. Ucio niguo murau. Okay. Iria cihuragwo igathirumiririo nguraini na nawe uhinyiririe thi uta icembe. Tanzania ri ni moyaga mundu etoro. Ugokira ugathie. Ugokira. They can make you a sleepwalker. Na kwao kwarogire kuri magwo na hiti. Tauga biyo. Ne hiti ogwo ng'ombe yo hagwo murau ri omohaga hiti murau. Neri magwo nayo ni andu metoro. We urithie gutindika giciko nacio hiti ikugucerie. No we uri otoro ikiuga ringe 11 ri ugacokio ni murogi ugathi ugakoma ukure ko withambe urathamba ndu no true story ogera usino uri kwai ni uri wokira rimwe ukomete ugokira wi muno gupi ugokira ukamba kwinogora wari Tanzania kuri mana hiti muthuru. No, it's a true story. True story. It is not a thing that I would hate. Kulima as long as dino kiriori. Takiri no horo. Uni majo kiria physically majeto. Alwedo remugi. Niki. Uragi ukirori omunogu. On a serious note. Adiriri. That one doesn't matter. As long as matina njukiria ri toro wakwa ni uninterrupted ri magikigwe wegega ni ndimateithio ri mihakiri bare ri kwa hau niwona ngwaci iko mogoro mogoro pale iko irimitwo ni aro mbembe nyingi uga Tanzania niki makao mari mbere ogwo no rimi moyaga handu mari toro magathi kurima. Of course ne maina factor ya land mass ne factor irugametie no nayo labor is another factor. Be a shortage. What happens what these people does true story ni nde yaragia muno ngakira matiko na kirongwe umuthi mutikajoe mutikajokiria mali mutikajo ale kule mana hiti. What these people do they make you a sleepwalker. Magagutu a sleepwalker kindu ta thaa thitari they tame their hyenas. Do men landmass kudu kwina landmass do no kwina ithaka nyingi kudu kwina ithaka nyingi you expect hyenas you expect an wildlife na ti hiti zita gwate hiti ni wa mutiri ta mwite biu wa hiti wa mutiri nikiekite ndui ni nene wa mutiri ni huge riu ni yohagwo icembe riu na nyororo riu ona wokirio tukuri muthia inyuothe mukoyo mugatengerio mugatwarwo mugunda o mundu hiti yake no gathimirwo we wanina haku uthio toro na kerere umurogi ni ukoragwa tongoretie hiti na gicinga riu irumagirira gicinga kiu to nake arathia gigikago riu yona atari nyamera cino hiti igathirumiriria ginya cio no ndoge ginya hiti akiri guthiururwo mundu athiururagwo ni wa mundu guthiururwo ni njiguaga esaundaga muno mutumia riu acio ri mathiururaga arimi ao so riu gutinda umite hiti thutha mukarima wona mwarikia haria muguthimirwo ri hiti kambe igathiururukurwo iwe kaingira githaka nawe ugathiururukurwo hanini ugacoka gwaku mucii wona wakoma ri ugathiururukurwo biu na atiriri guthiururwo ri gusaundaga mundu agikwo guo ni mutumia. You know, it is just some opium of mind. It is a way to control your mind even when you are not unconscious. Nieri okay ni urwaigwa mundu ati andu mathiururuga mundu na dawa ugathi ATM ukamurutira mbeca kana ukaruta muhuko kamune kuru nikuo guthiururwo ni ndoraga ngona atiriri atumia itu mangiumwo ni roho ri maingire miri-ine muno ri itwa maturoge uguo atimia itu na matirabatara guturoga atimia itu na mangienda guturaga akiri rucini rumwe no mone atiri ndurendwo kue urendwo thina mbere na gutungata njukuna ni uyu atimia tuko tohorereirio ni ngai ni ngai umaragiria in kudu guku
ukomaga gacaga na rumu ino engi ni theciri wece mutumia angiguthe chogu ta huko na no matuthiurure bado magetia meke tundu ta tuu ri tukurite muno ni no turite riu ungibatara guthiurura mundu tundu ta tuu tari gubatare biu ungienda gututhiurure guku kwa Inoro uria Jeff twambe tumuthiurure tuongerere mushahara that goes without saying ucio ona ndagatithia giturimira cia tuthienda wira salary is enough atuongerere mushahara tucoke tumucokie kawaida atuongerera na tutikareke undu angicoka unconscious one marua ma gutuongerera mushahara ucio ni umwe no ungienda guthiurura guku uria mani riri Ciro wa Goco kiati ingimuthiurura angituika girlfriend yakwa mundu ingenda guthiurura guku athiurure biu anya na kanjitaga ngaburi ni wakarura Waki. Uguo nyona kangenerera. Tararikia kuracuria. Akanjeterera nginya niukakio. Tiarenda tuinukanie. Hindo agwita pato. No mundurume uri ingenda guthiurura guku ri no Jomo. Waki. Jomo. Tugatumage. Arafude ona hindi ru Wanjiru hindi ni anyendete biu riu tunyitanie nake tuingire ngwataniro tuthiurure Benjamin atuthinjagire na tuthinjira gikoyo mutikuria mburi hindi tu na tuthinjira ri tuthiurure mugikunjo okage na nduma karia nyama na nduma thank you ego kakarehe nduma ndio to Jomo ni muthiurure ri anko agirite murati tugithi guthinja ri na kureherwo nduma na kurugirwo murati na ri tumuthiurure tumutwaragire requisition tari event ya Inoro mugambo wa murimi matho maria magiriire makahwa niguo murimi agie mbeca no wendia-ini wa kahwa maya mangi mothe meragwo ikoragwo ihana drama tondu wendia wa kahwa no guo koragwo na thina thiini wa Kenya. Kahwa gaitu 80% niko turahotire gutwara direct sales koguo kahwa twenda gathie direct tondu ria atwa thiini wa auction tutiotaga kuona mbeca ichwiria nene muno thiini wa kahwa no icio ya thoko na gutikari undu ungi kahwa kangiriho kuma 150 rivariti menywa mai ni kwimunyenke munyati mundu tangenda kulima kahwa ni oro muthenya wa Jumatatu nginya Jumaa thaa imwe tigetie ndagika 10 ruci-ini na gucokera ni thaa imwe na nuthu cia hwaini. Icenio ria thuguri tukimurika thuguri na njira nyandanduku uthereme biacara-ini yaku. Nĩ ndakũgeithia mũthikĩrĩria wa ceceni hakuhĩ nawe ya Inoro FM gĩthaa gĩtagwo gĩa gũcenia thũgũrĩ na niĩ ngetwo Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki ndithemba ngĩhoka no ĩragũtwara na njĩra njega na niĩ ngaiga no tũkũhinga mwaka tũgĩcũranagia ũhoro wĩgiĩ biacara amu mũndũ ũtarĩ ũrekĩra kĩng'otore mũhuko nĩ aiguaga ta gĩtĩo gĩake ya gũkorwo arĩ ho kĩrathiĩ gĩkĩnyihaga. No nĩ atĩrĩrĩ bũrũri-inĩ witũ na nĩ ithuĩ twĩhoto wake na tũtirĩ hĩndĩ tũngĩitanĩria mwana na maĩ. Kiria tũgwĩka nĩ tũkũruta magũrũ ngunia nĩ tũkwĩrana handũ haha hena thĩna na nĩ tũramenya hangĩmũrĩkwo na njĩra ĩno na harorwo na ritho rĩega nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mega mũno mangĩoneka na tondũ gũtirĩ mũndũ ũriuma na nja twakĩre bũrũri-inĩ ithuĩ tũgwaka nĩ tũthiĩ na mbere na kũgĩa gĩikaro tũkĩũranagia atĩrĩrĩ thĩna witũ wĩha tũngĩhota atĩa kũhũthĩra andũ arĩa megũkũ maratuĩka mena ũingĩ mũno na magakorwo matirĩ na mawĩra tũngĩhota atĩa kũrutithania wĩra na andũ aya nĩgetha magakorwo na skills iria irabatarania mũndũ akaruta wĩra harĩa hagĩrĩire.
Tariu ni tuikaine muno no horo wigi guthundura maundu na ngikorwo he kindu gituikagia mbere ni mutambo uyu twitaga wa M-Pesa. Tondu uyu koragwo kihingura njira njega muno kuria mwena-ini wa digital no gakorwo tambite kundu kuingi muno. Na ni wega turania atiriri, angikorwo ni twahotire guka no thunduri ucio mwega uguo kinyaniirie maundu maingi muno uguo ri, ni ati ungi tungiekire tindike thiini wa technology nigetha maundu maitu matuike ni mathie magacirite. No nginya tungimurika strength iria twinacio mwena-ini wigi digital na kuria turathie tugatuika ni turagwa. Ungiciria uhoro wa mobile money, ino ni ikoragwo ari kindu kiega muno makiria, no horo wa kindu gigwitwo gutambio kwa internet ni ukoretwo wi mwega no gathie ukiongererekaga. Ni twiciria uhoro wa digital creativity, onawe ni ureiguira no keonera o muthenya kwi maundu mageni urerorera kuria ng'enda-ini ciaku. No ni twira ni atiriri, biashara nyingi Kenya ri ikoragwo ikiruta wira offline. Teciria horo wa kundu kuria gwitagwo icagi-ini, kuingi gwakuo ni uthiaga ugakora motungata megie ng'enda makoragwo mari thi gukira uria ungiciria horo wa guku matauni-ini. Ni twiciria horo wa riri, mundu ucio urendwo akorwo agitwarana na uchumi wa kuria kwa digital ri ena ugi uria urabatarania. Aingi maigua ta megucoka makinya meri na thutha tondu matiragia no tauku na ni maraguoyohio ni undu wothe mugeni tondu guo niguo hakiri cia mundu ciumbitwo ihana. No ni twira ni atiriri, Kenya ni turenda gukorwo tugithie na mbere makinya maya magukinyukia megi digital, no nginya nagie tumecirie na njira ya warie na no nginya tumahimbirie. Na hakiambiriria muno ri ni motungata ma thirikari. Ni gukoretwo na igeria rinene muno ria guthie tugicenjagia maundu ria mararutwo wira. Wago ni kuria wigi wabici cia migunda ni uthia ugakora ni mathire magicenjia magithie digital. Ni uthia gokaigwe thiini wa county yanyu ni murerwo na matiramukira mbeca ona kana undu ungi wothe ibaribari ni marageria guthie makidigitizaga maundu. Na ni ma hau hari uhotani munene muno korwo twahota kuoya motungata mothe ti mamwe mothe ma thirikari, tutigirire ni tweherio horo wa guikara gathi tukaihuragia maratathi na fomu, tuthie mwena wa digital na ni tukuhota gukorwo tugiteithania na njira nene muno makiria. Na nikio giatuma murikio haria mbere ndauga atiriri, ona kuoya thimu na kumihuthira na kwandika SMS ri wari undu wonekaga totangihotekeka kuri andu othe. No tha ici gutire mundu toy maundu macio, makinya mahuthu ma kurumirirwo mwa motungata ma thirikari no makinyire nginya mundu uri oronekana tethi muno na kana tatangimenya kana tangigonio ni undu wa gukorwo motungata maraheanirwo kuria ng'enda-ini. Ni turania atiriri, ni atia tungika na muno makiria tukinyire andu aria mekuria mashinani, andu amagiko matigitwo na thutha muno uhoro-ini wigie digital literacy. No nginya nagie hangigia na mutaratara wa guthomithania nigetha gutuike andu acio thego ni mbeu njithi amarakura me thukuru makorwo magiuka ati no nginya nagie ukorwo wina ugi kiwango fulani wigimaini na digital nigetha uhote gukorwo ukiingirana na thi uria hana no uria rathi na mbere no horo-ini wigie gwaka bururi witu gwata aria mena kuria icagi-ini makorwo makigia na kanya ga gukorwo makirehwo hamwe tondu twina wira umwe wi mbere itu ithuothe wa gwaka bururi wa Kenya. Coke twira ni atiriri, o county ri no ihote gukorwo ikiheana equipment shared, no ihote gukorwo ikiheana mitambo kana internet, na no ihote gukorwo ikiheana mentorship nigetha ugakorwo na riri kwina handu andu mangigomana magacenjania meciria na makahota gukuria na kwandandura kiria menakio tondu riri thi yothe rorete mwena ucio wa digital. Atiriri, highway ya digital itiari uguo niguo kuga atiriri, haria Kenya erorete ri hau hena highway kugererwo ni andu aingi ona magithie gukinyira keki yao hari keki nene ya bururi. Gia na hwaini mwega, nie njitagwo Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki. Au no meciria makwa ni njuyo nawe uri kaundu ureciria ni hatungiandandura tuhote gukorwo tugikinya kuria tuthiaga. Tuonane ruciu Ngai enda. Icenio ria thuguri, tukimurika thuguri na njira nyandanduku, uthereme biacara-ini yaku. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkireherwo nĩ Cooperative Bank. President Ruto nĩ aitikite gutetera wiguano wa Kenya na Amerika, wiguano uria wigie ndeto cia ũgima wa mwĩrĩ. Uthuthuria kuonania no gĩcunjĩ kĩa 26 harĩ igana kĩa Kenya maigaga mbeca cia mũthithũ wa ũkũrũ-inĩ. Tafari-inĩ otaukuo mũthĩ tũkũmũrĩka ciĩgie mahũthĩro marĩa
mokania na mambura mahuthiro maria marokania na mambura ma Christmas undu umwe na mwaka mweru na wigaga pension atini andu aigana maigaga 26% o hari kirundo kia andu igana rimwe ri andu 26 nio maigaga uguo ni aigana mataigaga kuota nio igaga ndiri kuota ndeigaga 75 matigaga ni ndi hau 75 ndigaga indo cio kuru na tikumena ndiraiga iriha ona tiga uguo ukuru wiha ukuru ucio mathina mara mari bururi uyu nitugukiria miaka 70 muthuri twina miaka 90 ate wanu andu miaka 90 ri ate ra introduce ate kale etagwo njuguna wa wairimu kanjita mama ria keri ate kale ni njuguna wa wairimu wa wairimu uyu andu miaka yo ri by the year 2040 ri andu aria ingi matire mundu gakinya miaka makiria ma 60 at most ni 70 mundu wa miaka 70 akamakagia ndu 70 kai gukawe 70 ndio mani ati urero ige indo cio kuru indo ikuru riko ni cia kwa ngane omuthenya wa retire maragwire ai bururi uyu tutirenda ukuru ucio yecho tethiro macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Gutire kindu kiuru ta mundu gutuika nionaga ciringi gake agatuika egukahuthira kuhurunja o kindu wona ukagura o kindu wetirwo ukagira na muno makiria horo wigie uthaka ni twendete kuhuthira indo ingi na ingi tutaramenya kuhuthira na ingi tutari hindi tukahuthira wakiananga mbia ni Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ugeni Qatar ukungwire no kenerere mambura ma mweri uyu Doha Qatar wina dora 1385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wicanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia unduire cia Souq Waqif. Wiharirie kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. We, atiriri, niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate? Cai wa haha nĩ Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ũcanjamũraga biũ. Ona ni ndĩrona ndininĩte cabaci yakwa. We, waita, ongerera Eden Tea gĩrĩ haha we. Rĩu mũgate na cabaci nĩ nyue. Haha hakwa, cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na wĩ mũcamo mwega mũno makĩria. Eden Tea, ũcanjamũraga biũ. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ugerie ũmũthĩ.
Kenya yote, popote uendapo, gari ni Hilux. Miaka nenda, miaka rudi, barabarani, shambani na hata mjini. Hilux inanguruma. Wakulima wanaiamini, wafanyabiashara wanaitegemea. Kuendesha Hilux ni kuendesha nguvu, imani na uthabiti. Milima na mabonde, Hilux inapita. Na sasa kuna Hilux Owners Club. Hapa mambo ni moto, offers ni kibao, service kibao, na partnership deals huwezi pata kwingine. Ni zaidi ya gari, kuna high advantage. Kujisajili piga star 519 star 44 hash. Narudia, piga star 519 star 44 hash, au tembelea tawi lolote la Sifao Mobility kote nchini. Karibu ndani ya Hilux Owners Club. Mama Kanana, nyendelia mutu. Kuyangano faster. Made, kama kawa. Ala, kare ocio, moigaga ne thiri. Thiri ni mutu uyu wa nice. Uria we 100% extra premium. We, ndukahenio na nduga confuse wo. Bei yaguo ithe biũ. Nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mũtu ũrĩa wĩ 100% original extra premium ũkũheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mũtu wa nice extra ngano ũkũheaga mandathi, geki na cabaci njororo na ciecama. Naguo mũcere ũrĩa ũtongoretie bũrũri-inĩ nĩ nice pia pshori kuma nice rice millers. Mwea. Nice na nice extra premium. If my love wasn't here with me tonight, I would live with you for just a little while. But I love him the same way as I love you now. And I'm sorry I can't be with you tonight. Etagwa Judy Butcher, Ruitagwa I can't be with you tonight. Bwana, I can't be with you tonight. Nagato kena doge. Nidikuona twina undu ungi no ngurire can't be with you tonight. No nake muthikiriria ndimwire asante sana, thengiu muno muthikiriria ni undu woguo twatwarana kuma hindi ria twambaniriirie Ngai atukinyaniria. Wewe karwimbo niki tugacemania ha muthenya wa rucio turainuka ku imwe kwa imwe muthuri nako kurigicanite gukarigithia nginya Dithemba oneho tuinuke ku kuri endwa aitu oneho muthikiriria tucemanie muthenya wa rucio njitagwo karwimbo mukurino ndi wa mutimia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Have a good evening. Na ni njitagwo Njuguna wa Wairimu. Twacokia ngatho ni gucagura na guthikiriria kwa Inoro. Riu ni thaa imwe hwaini. Bye bye. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Inoro hwaine.
President Ruto gutetera wiguano wa Kenya na thirikari ya Amerika sekta-ini ya ũgima wa mwĩrĩ. Ũthuthuria kuonania no gĩcunjĩ kĩa 26 harĩ igana kĩa Kenya maigaga mbeca cia mũthithũ wa ũkũrũ-inĩ na tabarĩra-inĩ ya ũtaũkũ mũthĩ tũramũrĩka ciĩgiĩ mahũthĩro oro ũndũ ũmwe na ikeno iria ciũkanagia na mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ. I am very proud of the relationship that we have with the government of the United States. It's a solid relationship. Many would want to ask, what is their interest in our country? Every country has their own interests. We have interests as a nation. Others have theirs. We have done well, but we could do better. And one of the areas where I think we need to improve is on operationalizing the workings of subordinate structures of devolution. In 2023, the government launched the National Pensions Policy, spearheaded by RBA, to expand coverage. Currently, only 26% of working age population participates in pension schemes. Ũrahũthĩra mbeca ũkanyua njohi weka maũndũ mangĩ maingĩ mũno ũgathũkia no ũkariganĩrwo atĩ Januari ciana irere gũcoka ũkariganĩrwo wĩna nyũmba warĩha. Thaa imwe cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na meyane mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ateteire wĩiguano wa thirikari ya Kenya na ya Amerika honge-inĩ ngũrani akiuga nĩ ũgũteithia kwandandũra ũtonga wa bũrũri. Arĩtie rĩrĩ kũrĩ na ciũria nyingĩ ciĩgiĩ wĩiguano wa mũigana wa ciringi bilioni 208 iria Kenya ĩtanyĩte kwamũkĩra kuma Amerika cia kũhũra njeki. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ mwandĩki witũ Sam Njuguna ũratwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio ũkũrehete hamwe ikĩro cierĩ cia thirikari arĩ nĩ thirikari nene oro hamwe na thirikari cia matũra, President William Ruto nĩ ateteire ũiguano wa thirikari ici. I am very proud of the relationship that we have with the government of the United States. It's a solid relationship. Many would want to ask, what is their interest in our country? Every country has their own interests. We have interests as a nation. Others have theirs. Nĩ kumana na ũnyitanĩri ũyũ na ũrĩa President William Ruto augĩte ũcũngĩrĩirie agendi a kuma bũrũri wa Amerika gũkorwo marĩ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ gũkĩringithanio na a kuma mabũrũri mangĩ. Oroho akiuga bũrũri wa Amerika nĩguo mũigithia mũnene gũkũ bũrũri-inĩ. Just for the record, today the United States is the largest contributor to our tourism. In fact, tourists from the United States have overtaken the traditional tourist markets. The largest investors are from the United States. Mũtongoria wa bũrũri no akinyĩrĩirie maingĩ ma matacũkia makinyanĩirio rungu rwa ũtambũrũkia wa mahinya ona thengia ya ũregani gũtũngio imwe cia tabarĩra. While significant progress has been achieved, I am aware that some functional areas remain unresolved or contested. The Intergovernmental Relations Technical Committee should therefore accelerate the clarification and determination of the unbundled functional components for transfer to the respective levels of government. Ona kũrĩ ũguo nĩ erire magavana kũrĩ na kamĩtĩ ya mwanya ĩratangĩkĩra mĩhĩnga ĩno na gũtigĩrĩra na ũteithio wa kũigana nĩ werekerio kũrĩ tabarĩra iria ithukĩirwo thirikari cia matũra. I reaffirm that resources shall follow the transferred functions consistently and in good faith as mandated by our constitution. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo kũringana na ndũmĩrĩri cia thĩinĩ wa gĩikaro kĩu, magavana nĩ mang'athirie kũhĩmbĩria mũtaratara wa kĩrĩu wa ũheani wa kandarathi kana nĩguo e-procurement na ũrĩa ũratindĩkĩrĩrio nĩ thirikari nene. Ihinda-inĩ o rĩu nake minista wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Aden Duale ũrĩa uma thĩinĩ wa gĩikaro kĩu nĩ athingatĩte magavana gũthiĩ na mbere na kũhĩmbĩria oro ũndũ ũmwe na gũtetera mũtaratara wa marĩhi ma ũrigitani SHA kuona ũramati wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ mathukĩirwo thirikari ici. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma mũbango wa kũiga mbeca cia mũthithũ wa gũkarĩa ũkũrũ-inĩ. Ũthuthuria wa ica ikuhĩ wonanĩtie Akenya aingĩ matiarĩkithĩtie na mũbango ũcio. Kũringana na rũhonge rwa kũrũgamĩrĩra mbeca cia pension rwa RBA, rugĩte no gĩcunjĩ kĩa 26 harĩ igana kĩa Akenya merĩkithĩtie mũbango ũcio. Offer a viable vehicle to achieve this. Ona ũkĩrĩrwo ũguo nĩ arĩtie honge iria cioyaga mbeca icio kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu gũthingata andũ arĩa merĩkithĩtie na mũtaratara ũcio.
the sector must innovate with urgency in order to ensure a much wider coverage of the hitherto excluded population through, one is strengthening compliance enforcement, secondly is leveraging digital platforms for daily or weekly micro savings, thirdly is providing financial literacy for informal sector earnings, and fourthly is designing products that integrate short-term savings with long-term pensions. Ngerifuatara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Njĩtagwo Jathan Kamau. Tuhoruke gĩcũa-inĩ kũrĩa maobitha borithi nĩ matongoretie na ciĩko cia kwagarara ihoto cia ũmũndũ kũrĩa mwena wa Mombasa. Ũhoro ũyũ wĩyumĩririe hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra mũthĩ wa kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ, na atongoria ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ nĩ morĩtie thirikari ya bũrũri kũmongerera kĩgĩna nĩguo kũgacĩrithia ũtungata wao kũrĩ mũingĩ kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ Mombasa. Francis Madiarĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Gũkũ thĩ yothe ĩgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mũthĩ wa ihoto cia ũmũndũ, maabitha borithi nĩo matongoretie harĩ gũkĩrũka ihoto cia ũmũndũ mwena wa Mombasa. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ateteri ihoto cia ũmũndũ kuma mwena wa Mombasa hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ marĩa mahanĩkĩte mũkawa-inĩ wa Sapphire Mombasa taũni. Huku ukanda wa pwani tumekuwa na kesi sana hizo ambazo polisi wameshika watu kwa njia isiyofaa, na pia sana wakati kumekuwa na maneno ya demonstration, na mpaka sasa hizi tuko na kesi kama 7 kotini ya watu ambao wameshikwa hata kama kuna notification ambayo ilitoka. Kwa hivyo tunasema kwamba ili Kenya pia iendelee, democratic space lazima ikue. Oho mathiĩte na mbere na kũria thirikari ĩkorwo ĩkĩruta kĩgĩna gĩa kũigana kũrĩ honge cia kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ nĩguo kũgacĩrithia wĩra wao. Ũyũ ni Christine Kabuya, mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ. Mwito kwa serikali ni kwamba kuweza kufacilitate offices zote ambazo zimeweza kuwa established katika constitution, ili hizi ofisi ziweze kutenda majukumu yake jinsi inavyohitajika, kusiwe na loopholes, kusiwe na kwamba kitu fulani kiweze kufanyika. Mwene wake kamĩtĩ ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo KNHCR ĩkiuga nĩ nginya ihoto cia ũmũndũ iteo gũkũ bũrũri-inĩ. Ũyũ nĩ Brenda Docio kuma rũhonge rwa gũtetera ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ. When people are not able to access their economic, social, cultural rights, it has led them to have demonstrations, and this is what has led to unfortunate incidences with security apparatus when they try to manage the public order during the Article 37 rights demonstrations. And they say one voice is noise, but many voices is a message being passed, and that's why the unions are here to help pass that message to the government and the relevant authorities to make sure they do what is rightfully for the community. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ atũgĩrĩte maabitha borithi arĩa mararĩ kũiga thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti, akĩamũkĩra maabitha acio 230. Murkomen oigĩte maabitha acio nĩ marabatĩririe rĩtwa rĩa Kenya mabu-inĩ ya mabũrũri marĩa mendete thayũ thĩinĩ wa thĩ. O ningĩ nĩ amorĩtie mahũthĩre mbeca iria mekũrĩhwo cia ũtungata wao na njĩra ya ũbacĩrĩri nĩguo gũcenjia mũikarĩre wao. Nĩ riboti mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa arathiĩ na mbere kũharĩrĩria. Tuthiĩ Murang'a kũrĩa mĩhang'o ya gũcarania na matigari ma andũ atatũ arĩa megwĩkwagĩrwo gũkorwo mathikĩtwo mwena wa Mareira ikũmbĩ kũrĩa Kĩgumo nĩ tirihirwo hatarĩ na umithio. Aikari magĩteithania na maobitha gũtuĩria DCI, maobitha borithi hamwe na athũrimi a mĩĩrĩ nĩo matinda magĩtabaria mĩhang'o ĩyo. Andũ acio morire mwaka ũmwe mũthiru na njĩra ĩrĩ na kĩriga na makoretwo magĩethanwo nao hatarĩ na umithio. Mwandĩki witũ Joseph Wachira atinda mwena ũcio na hũndũka na riboti ĩno. Thutha wa gũkunyĩrwo nĩ mwĩkũĩrwo ũmwe atĩ andũ atatũ gatagatĩ ka arĩa morire Dithemba ya mwaka mũthiru mathikĩtwo kaburi-inĩ ka hamwe itũũra-inĩ rĩa Keni ikũmbĩ gũkũ Kĩgumo. Mũingĩ kuma mwena ũyũ watinda wĩrutĩire kwenja marima ma kinyo mana kũrĩa magwĩkũagĩra mĩĩrĩ ĩngĩoneka. Hamwe na arĩa morire o Dithemba ya mwaka mũthiru nĩ gĩtonga gĩa itũũra rĩa Kĩrĩtũ David Gitau wa mĩaka 75 ũrĩa warĩ na mĩgũnda ĩigana ũna ya macani mwena ũcio hamwe na buroti, na arĩa ake marauga rĩa mũico akoretwo atabania thũgũrĩ ya mũgũnda mwena ũyũ, thũgũrĩ ĩrĩa ona ũmũthĩ ĩkũagwo yaya gũkorwo ĩrĩ gatagatĩ ga itũmi ciake kũra. Mũgũnda ũcio agũrĩte Dithemba na twĩ ta famĩlĩ nĩ tũĩ mũgũnda harĩa ũrĩ, no umanagia na hau nĩyo
tweretheire na tutiarikire kumenya. Mundu marutaga biashara ya kugura mugunda na kuma hau mundu ucio ni athire moko-ini ma thirikari uria urateithagiriria thirikari gwika uthuthuria. Acio angĩ nĩ Patrick Karanja ũrĩa ũrakoretwo ahuruka wĩra wa ũmbirarũ thutha wa gũtungata mĩaka 35 na John Jehia kuma Gatwĩkĩra o gũkũ Marĩira. Na thutha wa mĩhang'o ya mũthenya mũgima kwaga gũciara matunda nginyagia mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, cibũ wa gũkũ Marĩira Beth Macharia atiriha mĩhang'o ĩyo. Auga tũrũgamie ũndũ ũcio kana tũkinyie hau ũtuĩrie ũthiĩ na mbere nĩgetha ũndũ ũrĩa ũngĩ ũngĩyumĩria tũrĩcoka ground kana harĩa harĩkorwo hagĩ-suspectwo kana hakĩrĩkana no tuone andũ acio aitũ twendete. Mwĩhoko witũ uma atĩ no tũmuone at least tũthike baba witũ na gĩtĩo kĩrĩa gĩgĩake. Mwĩhoko witũ na wendi witũ nĩ tumuone ũrĩa angĩkorwo arĩ na nĩgetha tũhote kũmenya baba witũ harĩa arĩ. Aikari mathing'ĩrĩirie thirikari gũtigĩrĩra yakinyĩra ũma wa ndeto ĩno na makĩria gũthingata mwĩkũĩrwo atarĩrio ũrĩa oĩ igũrũ rĩa kũra kwa andũ aya. Mena macina iria cingĩũka na cienja haha na ngui cia kũnungĩra na maũndũ mangĩ maingĩ mangĩhũthĩra tondũ ithuĩ nĩ kũmaka tũramaka andũ atatũ na matironeka tarĩ kĩndũ nĩ he thirikari na korwo nĩ mũndũ ũmwe mũnene. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Keni kũmbĩ Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Tũingĩre Kĩrĩnyaga kũrĩa kuma na mũtitimuko wa mũingĩ ũkĩgeria gũtharana maguta ma betũrũ thutha wa rori ya maguta kũgwa mwena wa Sagana harĩa makutano barabara-inĩ ya Sagana gũthiĩ Karatina kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na maobitha a borithi macũngĩrĩirio kũrathũkia rithathi rĩera-inĩ kũharagania mũingĩ ũcio ũrĩa ũgũtahagia maguta marĩa mekwarahĩte barabara-inĩ. Rori ĩkumĩte kũrĩa mwena wa Karatina ĩgĩũka gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi rĩrĩa ĩtũngirwo nĩ mũtino ũcio. Nĩ mũtino ũcũngĩrĩirie mũhatĩkano mũnene wa ngari kwa ihinda rĩa mathaa merĩ mbere ya maobitha a borithi macoketie thayũ mwena ũcio. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Rĩrĩ tũraingĩra mambura-inĩ ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ. Akenya nĩ mathingatĩtwo makenerere na ũbacĩrĩri mũnene morĩtio metheme kũhũthĩra mbeca hatarĩ na mũbango nĩguo gwĩthema kũhĩngĩcĩka magĩcokia ciana thukuru Januari ya mwaka mwerũ. Hamwe na ũguo no morĩtio matũgĩrie wĩigĩrĩrĩki mũnene harĩ mĩrĩre ya irio iria icokaga kũmathũkĩra na gũcũngĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte. Mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie akĩmũrĩka ciĩgiĩ ũkũngũĩri mwega wa mambura ma thigũkũ. Mweri-inĩ wa Dithemba na ũrĩa ũkoragwo ũrĩ na mĩago kumana na mambura, mũingĩ woyaga mweke ũyũ gũkũngũĩra, aingĩ gũtuma thabarĩ cia gũthiĩ icagi-inĩ na angĩ cia kũraya na mĩciĩ na angĩ gwĩkenia. Ihinda-inĩ rĩa mambura oho andũ aingĩ nĩ mahũthagĩra mbeca iria makoretwo makĩigĩra keheri-inĩ itemi-inĩ rĩa ũkũngũĩri. Hihi ũgũrania wa irio na nguo ũkoragwo hana atĩa, na hihi matanya ma onjoria ma ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ marĩkũ? Aya nĩ amwe a arĩa njaranĩirie nao thoko-inĩ ya Kajiado ya Rũgongo. Onjoria ndũkorwo wĩ mũru tondũ menya hĩndĩ ya mambura andũ nĩ makoragwo mebangĩte mwaka mũgima nĩ gũkorwo na mĩcemanio ya mũciĩ na kwĩ arĩa mathiaga icagi-inĩ harĩa mokaga na gũkũ taũni bado mĩciĩ yao. Onjoria ndũkorwo wĩ mũru, irio tondũ cio niĩ ndirara nacio nĩ irĩagwo o wega na ndĩna matanya nĩ ikũrĩo, thũ mathogora nĩ mathiaga igũrũ kidogo no twĩna matanya nĩ ikũrĩo. Matanya makwa nĩ mathekererie mbia tondũ ũguo kũhana ona ti ta mbia tondũ na mĩgũnda gũtirĩ na indo, tũtingiuga nĩ mbeca gũtarĩ ona gũtirĩ na indo tondũ na rĩu minji nĩ tondũ yoka marigiti by thaa igĩrĩ ĩrakorwo ĩthirĩte ona nĩ thinacara ĩrakorwo ĩthirĩte. Rĩu ũtangĩkorwo wĩ interest gũkorwo wĩra waku nĩ wĩkĩrĩire gũkĩra ũtukũ ndũngĩkorwo ũkĩendia ona. Ĩndĩ harĩ maya mothe rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ mũingĩ kwaga kũhũthĩra mbeca ciothe na gwĩtiga ũtheri, kuona mweri-inĩ ũkĩte wa Januari mahũthĩro makoragwo marĩ igũrũ, ciana igĩcokereria thukuru. Rĩu rĩ maikia marĩa marĩ ho manene mũno rĩ ũrahũthĩra mbeca ũkanyua njohi ũgeka maũndũ mangĩ maingĩ mũno ũgathũkia, no ũkariganĩrwo atĩ Januari ciana irere gũcoka thukuru, ũkariganĩrwo wĩna nyũmba ũrarĩha, ũkariganĩrwo wĩna thitima ũrarĩha. Koguo rĩ nĩ wega mũno mũndũ ebange tuthendi aige wega wibange nĩ ũndũ wa cukuru ya ciana. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Na riboti ĩyo nĩwe ĩratũmbĩra mũthingi wa ndereti tũhwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku
kuria tukorora cikonainie na ukongweri wa mambura ma thigũkũ horo wĩgiĩ ũhũthĩri wa mbeca mĩrĩre otogwo togweta thĩinĩ wa riboti ya Wacuka ona ningĩ maũndũ-inĩ megiĩ ikeno icio nyingĩ ciũkanagia na mambura ma thigũkũ nĩ wega tũkorwo tũkĩbacĩrĩra mũno nĩ tondũ Januari ĩno ĩragĩũka. But in the meantime, happy holidays, Merry Christmas, Happy New Year. Tũgĩthiĩ na mbere gũkũngũĩra na njĩra ya ũbacĩrĩri nĩ tondũ rĩu nĩ tũgĩkinyĩte hĩndĩ ĩyo ya mambura ma thigũkũ. Nyandĩkĩra harĩa ha SMS yakwa ya 22989 ũnjĩre hihi ũkĩbangĩte atĩa gũkorwo ũgĩkũngũĩra thigũkũ ya mwaka ũyũ, ũgakũngũĩra kũ, ũgakũngũĩra naũ. Ona ningĩ no ngũhe mweke ũkorwo ũkĩendithĩria andũ erĩ kana atatũ mambura mega ma thigũkũ ya Christmas, o tũgĩthiaga na mbere kũrora ũhoro ũkonainie na ũbacĩrĩri na ũhũthĩri mwega wa mbeca na ningĩ gũtũgĩria mĩrĩre ĩkĩrĩ mĩega hĩndĩ ĩno ya mambura maya ma thigũkũ. Na harĩa ha Facebook ya Inoro FM no ngũng'etia woni waku ona twakĩrĩka thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũkũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Ede tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atwarithia a tekithi cia ndama ndagũrĩti ya mũhuro nĩ mahete arũgamĩrĩri kambuni ya Ndago South Travellers andĩko 14 gũthikĩrĩria makaya mao kwaga ũguo matabania mĩrũrũngano kũgerera mũcemanio ũrĩa ũkũrehete hamwe atwarithia acio. Honge cia ũgitĩri na arũgamĩrĩri kambuni ĩyo matereba acio moigĩte marenda metĩkĩrio kũmba sako yao kĩũmbe na torĩa Wainaina wa Kamũkwara atarĩria mbũtũ ya maobitha borithi mwena ũcio nĩ yorotetwo ĩgĩcukĩrwo mahĩtia ma kuoya mahaki nĩguo kuhinyiria matereba macio. Makĩaria thutha wa gũtabania mũcemanio na honge cia ũgitĩri hamwe na arũgamĩrĩri a kambuni ya Ndago South Travellers, aigithia ngari na ici mahinyĩrĩirie kũrĩ na ungumania gatagatĩ-inĩ ka ũrũgamĩrĩri wa ngari ici, makiuga atĩ nĩ mararigĩrĩria kũmbwo gwa sako ya gũbacĩrĩra mabata mao na matereba a ngari ici. Agĩkorwo andũ matigwĩtĩkĩra madirector tũingĩre thĩinĩ wa sako, no nginya andũ rĩu tũkũmenya nĩ twanjĩrĩrie mũgomo nginya metĩkĩre ũrĩa tũrenda. Mĩaka makozi operate haha na thĩinĩ wa mĩaka 6 gũtirĩ kĩndũ dereva angĩina kana investor angĩina. Maũndũ mothe matũraga makagira mbeca cia matereba mĩhuko na investor mĩhuko. Kama mimi nimelipa 10,000 ya shimo ya investor, mwingine atakuja hatalipa, mwingine atakuja atalipa 5. So tunataka sako, hatutaki investor. Na gũkĩrĩ ũguo nĩ mokĩrĩire mbũtũ cia maabitha a borithi na arĩa maramataga matura marĩ ruta makĩmacukĩra kuoya mahaki na kũhinyĩrĩria matereba, makiuga amwe makoretwo makĩnyitwo na mahĩtia ma maigĩrĩra, rĩu makĩenda honge cia ũgitĩri gũkinyũkithĩria maabitha aya makinya mahiũ ma kĩwatho. Hena gĩkundi kĩmwe kĩa andũ acio me thĩinĩ wa kambuni ĩyo arĩa makoretwo kĩhuzĩka na borithi, na acio ona kwanja makorwo mena fitina nyingĩ mũno tondũ ona nĩ mathiaga handũ makera borithi andĩkĩra ngari ĩno, ngari ĩgathitanga for nothing. Wakubwa wa kampuni wamekuwa wakishirikiana na serikali kutunyanyasa, hapo nayo ni ukweli. Munini wa County Commissioner ndagũrĩti ya mũhuro Jared Ratemo athanĩte gũtirĩ sako ĩgĩkũhingũrwo nginyagia rĩrĩa aigithia na arũgamĩrĩri kambuni ĩno makaiguana, rĩu aigithia makĩruta mũkana wa gũtabania mĩrũrũngano angĩkorwo arũgamĩrĩri a kambuni ya Ndago South Travellers matigũthikĩrĩria makaya mao. Na kama wewe ni investor wako na umeweka stika ingine, sasa hapo wewe unataka kutoka, unatoka na utaratibu, lakini pale hautaleta sako ingine sahihi ukiendelea na maneno. Andũ-inĩ hamwe cio gũtuginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Good, thegio Wainaina wa Kamũkwa. Riboti ĩyo nĩyo ĩratũhingĩra ĩkareka rĩtũ rĩa mbere rĩa mohoro hwainĩ wa ũmũthĩ, na rĩu tũkĩingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku, na ũmũthĩ tũtirĩ na ndeto kĩmurutio koguo tũgũthiĩ moja kwa moja nginya thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ, na otoguo ndakũmenyithia nĩ atĩ leo tũkĩrĩ thĩinĩ wa mood wa Christmas na tũrakĩrora ũhoro wĩgiĩ ũkũngũĩri wĩna ũbacĩrĩri na wĩna wĩigĩrĩrĩki nĩgetha ndũkanekore hatĩka-inĩ Januari mathukuru makĩhingũrwo, ona kana Januari ũkĩrandorwo mbeca cia rent nĩ mũndũ ũgũgĩtwo landlord. Macio mothe nĩ tũkorwo tũkĩng'etia thĩinĩ wa tabarĩra itũ-inĩ wa ũmũthĩ ya ũtaũkũ, koguo karibu sana. Leo tuingire moja kwa moja thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũkũ. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũkũ. Born on Christmas Day, and man will live forevermore because
because of Christmas Day. Good. Leo tukiri thiini wa mood ucio wa Christmas. Right, na nima tukiri thiini wa mudi wa Christmas. Happy holidays, Merry Christmas, Happy New Year. Na umuthi turakirongoriria ciigi ukungwiri otogwo ndakumenyithia ukungwiri wina ubaciriri nigo kuhuthika mbeca nigo guthio thabari nigo kuriyo nigo kunyuo na no wega tukimenye ukungwiri wina ubaciriri wina mihaka nigetha tutigekore hatika-ini ya maundu matiganite mweri-ini wa Januari. Nyambe nyigira haria ha SMS yakwa wambira nyititie ugeni umuthi ndina ageni eri ndina mutaramu wa maundu matiganite megie uhuthiri mwega wa mbeca na ningi ndina muchungaji nigetha agitwirie uhoro konainie na ukungwiri mwega naguo ugibataraga ukoro ukihana atia tondu hari magikiuga ni hinda aria ugiciarwo gakenge no gagikora muthia wa uhoro ni makorwo magikora hatika-ini ya maundu magitiganite. Muthenya wa Friday niguo turambiriria mambura ma mbere ari ni muthenya wa Jamhuri Day. Kuma hau ni guthii uguo thiguku ya Christmas, Boxing Day ni kurigi tagwo ni utamaduni Sam ne utamaduni kana nere utamaduni kuma hau ni hakoragwo nengi kuma hau riu ni New Year icio ciothe riu cigiokaga hindi no ya mambura maya ma thiguku ya Christmas. Koguo ndina andu acio eri nigetha makorwo magitutara uria mundu abataire gukorwo agikihũthĩra mbeca na njĩra ya muthemba ũrĩkũ nake mũchungaji agitwire gukungũĩra gwa guciarwo kwa gakenge Yesu Kristo mundu abataire gukungũĩra na njĩra ya muthemba ũrĩkũ. Aya riu nyingire hari ha SMS mitino ire roneka guku bururi-ini ni matereba kwaga ubaciriri tungihoya okay. Christmas njega kuri ikari othe akario wanaga koika Daran Felix Kiari, asante sana my brother. Ogirajira ha mimi nita celebrate sikukuu home jo economy is not favoring. Hii Christmas haitakuwa poa. Kuna watu wana pesa but wale wengine hawana. Niye dekokora uwaka shiari hamwe na rata. Okay, asante sana. Gwito shukuru ciambĩrĩirie kũhingũrwo none kĩeha kĩrĩa twĩnakĩo nĩ atĩ ithuĩ aciari no marĩhi ma tamu ya kerĩ tũtirĩkĩtie kũrĩhana nĩguo mũtũrĩre wambatĩrĩte. Okay. Ithe wa Njoroge aciari nĩ tũinyitie njohero twage kũgĩa na mahũthĩro maingĩ thigũkũ-inĩ nĩgetha tũtikae gwĩkora hatĩka-inĩ ya tugicokia ciana mathukuru. Asante sana mzee Mwangi Jogo. Aya heura jira hai baba Joro, aya Mwangari from Kamuru, vile kumekauka hata mtu anashangaa ni aje, but Merry Christmas to all people wa Karurumo, asante sana. Aya John Muthoga wa Thuguma ke Mwathari Githumu, andu ni mari thigũkũ wega tondu muthenya tondu no muthenya tori ũngĩ, asante sana. Muhĩndĩ Kĩrĩnyaga ni sherehe ni sherehe ndirona tondu ngakorwo mugunda wĩra-inĩ wakwa. Aya heura njĩra Akenya macamũre marigũ ma mĩtore marĩe na cumbĩ mone Januari mbia na maitho matho iwaire kuma kũrĩa Kĩambuti ganga.
Aya, asante sana. Riu kunyita ugeni mugeni witu wa mbere hwa-inĩ wa ũmũthĩ nĩgetha nake akorwo agĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ ũkũngũĩri wĩna ũbacĩrĩri wa thigũkũ ya Christmas, na ti ũngĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Mũtarani Regina Wanderi marĩ hamwe na mwandĩki witũ Wero wa Mwangi. Karibuni sana Wero wa Mwangi, marĩ hamwe na Mũtarani Regina Wanderi, and Merry Christmas. Nĩ hwa-inĩ ũngĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM, tukiunanĩire njung'o na Mũtarani ũgwĩtwo Mrs Regina Wanderi kuma gũkũ mwena wa Gatũndũ, tũgĩkĩaranĩria maingĩ megiĩ mũtugo, mũikarĩre na mũhũthĩrĩre wa mbeca wa andũ na Kenya mahinda-inĩ maya twakĩerekera kĩmera gĩa thigũkũ. Na Mrs Wanderi, ũgwĩciria nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria andũ gũkorwo makĩrĩania na gũtũmĩra mbeca gũkĩra gĩthimi mahinda-inĩ maya ma thigũkũ? Hamarĩtwa njĩtagwo Mrs Regina Wanderi kuma Bareki, na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ toguo mwanjũria atĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ marĩanie mairio mũno na magakoragwo rĩngĩ marĩ andũ over excited. Nĩ tondũ matikoragwo merĩgaine, magĩcemania nĩ marĩanagia indo nyingĩ mũno, ndwĩrĩga mĩtura, ndwĩrĩga mĩgate, ndwĩrĩga kĩ, ũkarĩa nĩ pressure kona nĩ mararĩa gũkũ, wathiĩ gũkũ kaheo kĩndũ wona magagĩkorwo me over excited, magakĩrĩa mũno makĩria. Mũndũ akarĩa irio nyingĩ, karĩa gũkĩra ũrĩa arĩaga, nginya rĩngĩ ona ingĩ igatuĩka cia kũmũrwaria. Ũkanyua indo ũtanyuaga, ũgakora gũkũ nĩ kũrugĩtwo njohi ya mũthemba mũna, ũkanyua maĩ, cai, indo iria ciothe wakora we no kũrĩania. Ũguo andũ aingĩ nĩ marĩanagia nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo excitement kana kũgega. No tuge hihi kwĩna ũndũire ũcũngagĩrĩria andũ amwe kana a Kenya gũkorwo magĩkenerera mambura maya ma thigũkũ gũkĩra gĩthimi? Rĩu nĩ hakĩrĩ na wĩra, there is a role, kana nĩ role ĩrĩkũ ĩngĩkorwo ĩkĩrehe maũndũ ta maya magakoragwo andũ macemania rĩngĩ na rĩngĩ nĩ kũrĩ na kĩũndũ kĩho kĩa mũthemba wa mwanya. Nĩ kĩndũ ta rĩu ũguo rĩu andũ macemania rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo comparison kana show off. Kĩndũ kĩho gĩa show off, ũkona mũndũ nĩ athire nĩ akombora ngari na ndakoragwo na ngari, okorwo nĩ family nĩ macemania rĩu ũkona nĩ kĩna gĩ show off kĩa mũthemba, kaba ũkombore ngari, kaba ũkombe mbeca. Ta rĩu andũ ũkona nĩ makomba mbeca mũno na thimũ-inĩ, ũkona mũndũ nĩ athiĩ nĩ apply karũni nĩ ekatia na maũndũ ma mĩthemba ta ĩyo, ũgagĩkorwo hena ũhoro ũcio wa kũhũthĩra mbeca nyingĩ mũno na maũndũ ta macio nĩ ũndũ wa competition, comparison, kwĩiganania na maũndũ ma mĩthemba ta ĩyo. Tukĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa andũ makĩrĩaga, ikeno iria andũ magĩkoragwo nacio, no uge kĩndũ tũgwĩta peer pressure kana ta rĩngĩ matanya marĩa family members kana andũ a family makĩrĩ nao thĩinĩ wao, nĩ maũndũ mamwe macangagĩra andũ gũkorwo hihi magĩkorwo na mũtugo ũrĩa makoragwo naguo mahinda-inĩ maya? Rĩu rĩ nayo family rĩ nĩ koragwo ĩna ũhoro ũcio wa family expectations kana kĩũndũ ta kĩu kĩa influencing people's behavior. Nĩ ta rĩu gũkona rĩngĩ na rĩngĩ ũna mwacemania andũ nĩ marakũria kĩũndũ ũtarĩ wakorwo nakĩo, ũrutaga wĩra kũ, nĩ wathomire, nĩ warĩkirie thukuru, nĩ wa graduate, wĩna ciana cigana. Ciũria icio ciothe rĩ no influence kuma kwĩ family iria igeragia kũ influence behavior ya mũndũ. Mahinda-inĩ maya ma thigũkũ nĩ tuonaga atĩ ũnyui wa njohi nĩ ũgĩkoragwo ũgĩkĩambatĩra na gĩkĩro kĩnene mũno. Ũngiuga nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria maũndũ maya kwĩyumĩria? Ũhoro wa njohi nĩ inyuagwo makĩria nĩma atĩ why alcohol consumption ikoragwo excess kana ika increase nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ona mũndũ tanyuaga nĩ anjagia kũnyua. Okorwo nĩ andũ angĩ manyuaga nĩ manyuaga makĩria, addiction ikanjĩrĩria gũkagĩa na maũndũ maingĩ mũno, social gatherings no njohi iranyuo na maũndũ mangĩ ma mĩthemba ta ĩyo. Wona manjĩrĩria kũnyua njohi ũguo ũkona hatirĩ ũndũ ta nganja. Okorwo nĩ mũndũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ agĩa nda na ndararĩ na ũhoro ta ũcio, kwĩna rape na maũndũ maingĩ mũno makĩria mekĩkaga hĩndĩ ĩyo, ũkona nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ maitua nda mahuanaga nĩ ũndũ wa njohi. Na njohi ĩnyuagwo ũguo wothe tondũ nĩ ũraigua rĩu you are free, you feel like you are free, you can do anything. Korwo na wĩ thukuru kariganĩrwo ta wĩ thukuru kanjĩrĩria gwĩka maũndũ ta macio ũtekaga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Rĩrĩa ũnyui wa njohi wehereria na gĩkĩro kĩnene mahinda-inĩ maya ma thigũkũ rĩ, nĩha ũkinyaga ũgatuĩka rĩu ti wa gũkenia mũndũ no nĩ wanjia kũmũthũkia kana kũmũtua hihi mũrebi kana akaingĩra thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa twĩtaga kĩa addiction. Maũndũ maya mothe me maciaro mamo tondũ nĩguo kũgĩa na maũndũ maingĩ mũno maciaro mamo tokorwo nĩ ta njohi ũyũ wakĩnyuo mũno nĩguo kũgĩa na maũndũ maingĩ mũno matarĩ mega. Ũkona rĩngĩ na rĩngĩ rĩ nĩ kũrĩ na domestic violence, nĩ kũrarũo, kwĩna maũndũ maingĩ, mũndũ nginya anjĩrĩria kũnyua thigara ndaranyuaga, family dysfunctional behavior, kona maũndũ maingĩ mũno mena family matekĩkaga rĩngĩ. He gũkuona no igua kona cousins nĩ mahira na mahu. Maũndũ maingĩ mũno mekagwo nĩ ũndũ wa njohi na maũndũ mangĩ ma mĩthemba ta ĩyo. Ũndũ ũngĩ naguo wĩkĩkaga ihinda ta rĩrĩ rĩ nĩ ũndũ wa kũnyua njohi ĩyo rĩ, results ihoka nĩkĩ? Results yũkaga atĩ nĩ kũrĩ na accidents, bara,
accidents cia nginya ikuo guthecana na tuhiu nyino nguhure nyino ngurage mwisho horo kona ndu nimoraganire ona itheru crime ikoragwo itario kawaida. Utari waku ni uriko kuri Mukenya na andu aria maratuthikiriria iguru rigi hihi guthima muhuthuriro wa mbeca mahindini maya mathigwo kunigetha mundu ndagakianjie mwaka mweru akengetheirwo ni mathire. Maundu mamwe maria tungiuga ni atiriri planning ahead. Mwifange ta family. You do the communication, mwaranirie, mucoke mwifange, mwike budgeting, mumenye na prioritize, go as per the priorities. Tari for example, kwina horo wa kuriha mathukuru, hena horo wa kuhura mabuku. Maundu macio ri mufange wifange wega. Oguo Christmas yoko menya titi ya mbere na ti ya muthia, ingi nyingi no iguka. Koguo undu uria mwega ni kwibanga. Ukebanga kabeca gaku kuringana na uria kahana. Tondu huthu niyo iui. Ningire ndi akagota ya wakini. Ni njira iriko ungiuga family cingihimbiria cia gukungwira mambura maya maragiuka na oho magikorwo ni makungwira na njira iria yagiriire ni mona ikeno ciao na gutigagikorwo ati hihi kwi mundu wakiona uru kana mundu akiurira hau gatagati-ini ka ikeno ici cia mambura mathiguku. Uhoro uria wa mbere number 1 ni kindu ta communication, kwaranĩria. Kwa mwaria gukiura kwa mukiri kworite tene. Uhoro wa kwaranĩria niguo thondekaga maundu. Ikarai thi mwaranirie, mucoke mwifange wega nigetha mutikagie na iundu ta icio ciothe twiga mathina macio mothe mokaga. Mwarie wega ni mukamenya atiriri how far is too far for your family planning kana uria mukwibanga ta family. Tondu tariguo guo ri nurona ni undu wa iundu ici ciothe ri kuri na iundu nyingi mna ithukaga kundu maingi ni mathukaga nginya mirimu ikagia angi makagia mirimu na matima nayo. Na ni undu ucio ri gukena tikuru no gukena guku ni gukubatara mufango na maundu macio mothe ukowe na kindu itago self discipline. Nganga Wanjiroge na muthikiriria wa Inoro FM ucio mutarani Regina wa Nderi kuma mwena uyu wa Gatundu agituhutiria maingi mekigemaine na uria ukungwiri ukiagiriire gukorwo ugitafanio wa mambura maya makiriho mathiguku ici cirakorwo cigiuka cia mweri wa Dithemba. Ndiguthi na mbere Nganga kuma guku Gatundu njokie mwaro kuri mwena ucio wa studio ni njitagwo Weru wa Mwangi. Thank you so much mudo gwito Weru wa Mwangi muri hamwe na mutarani ogwito Regina wa Nderi ni atwira wega muno horo wegie ikeno ufashirirwo muno urorwa wega andu makene magithimaga horo wegie family gucemania ona ciacemania ciana irorwo makazinzi marorwo maundu macio mothe ni twakirwo ni mundu gwitwo Regina wa Nderi. Aya tukuya thimo cigana na nigetha unjire hihi we maundu makihuana atia Christmas gukungwira ko maundu maragutwara atia kwana atia Nganga ndi mwega muno ndiraria nau ucio no wakigogo inete tunyire wa Njohi. Merry Christmas na goko no mbura nene riu nani guaga tere Nganga. Yes niye wabara jikaraga haha Nyeri tauni na ne ndona ni ngukiinuka no iria nguria iria ndeaga kiria ngwika ndikuhuthira mbeca muno tondu wa mbere ndina ciana iracoka thukuru January. Exactly. Koguo ni riu kiria ingira Kenya ni atiriri mundu akiria kahora na menya January ndiri haraihu tondu riu twathii Christmas January yo niwe kununga niguo eto kuhuthira mbeca wega ni kindu gia bata muno ta riu tani tondu ndiona guku maundu mari iguru na ndaigua bibi ni nyokerere ri ni kwibanga jera HSC ODW murithi wa Kang'aragia na Christmas jera rikirinyaga. Merry Christmas, asante sana. Kama iko jogu wa nyanja libeba ni waki gogo ni. Thank you Njohi ni gatho. Tuwege. Kwana atia? We mwega. Uhoro waku ndi mwega muno ndiraria nau rari no nyina Njohi wa Kagio. Nyina Njohi kuhana atia? Na uru guku Christmas ubangite atia na urathie ku uramire atia? Ndigo gutokorera guku Kagio niye na tutu twakwa niguo nigetha twibangire boro wa January tukumira no kapini niguo. Thank you muno and Merry Christmas. Ndi mwega muno horo waku hwaini. Merry Christmas. Niye ne muthe Mwangi joku matetu Nyeri na ukobura yurete ona ndirakuigua ndwarete ndimo o matu-ini. Ni kirathimo kinene kia mbura niyo turahoyaga thiguku gukungwira ko. Ni uri ngwenda kuga ta muciarire. Tumenye
tumenye oria tugwika tondu Januari no twetereire niguo mwana kwa no gwetha kuga ira wa Njoroge. Thank you mzee Jogo, Merry Christmas. Kohana atia? Hello. We mwega. Jambo. Ruo kirinyaga handu heto kuru. Merry Christmas. Wakora Merry Christmas, wakora wa mona. Ufagite atia wa mona? Wa mona wa ndukatiriri. Mundu ari ikumi atigari 10. Andu kwegari kuhinguro ri. Niguo. Andu makenda mwarimu na kenda kwa uniform wenge okana ikurenge na karamu. Niguo. Ala hangere. Ya ngaba yuko kamani wala katagoro kangu kwa bai ango de kambu yuko tekira tole mwana wa tego ine hawo na kangara odere. Asante. Aja bege tago ko ki na ne ko kanu amono. Thank you. Njoroge. Kohana atia? Merry Christmas wa kamano. Ucio no akamano kuma kirere na ngakena muno kwaranithia nawe tutananyina mwaka. Niguo ufangite atia thiguku? Niĩ bangĩte ciana ciũke ona he kamwe karoka kuma Garissa ka mũndũ gwĩtwo Kamano, kwĩna angĩ maroka kuma Nyahururu. Mwangi wakwa rĩu ũrona kinya ũrona inyuĩ-rĩ. Mona kahinda ng'ang'a mũticere gũkũ kwa maitũ anyu wa Kamano wa Kĩrere na ũngeithĩrie maĩ manyu ena. Asante wa Kamano, tũkinyia hau wa mũiro nĩ tondũ wa mahinda. Aya, nitwaigua mutarani nake niagitwira uria mundu abataire gukungwira mambura ma thiguku ya Christmas. Reke riu tuigue mugambo wa kanitha no horo wigi ukungwiri wa mambura ma thiguku kihana atia. Karibuni sana theuri wa Mbogo muri hamwe na muthikafu wa Njohi wa kanitha wa New Life Korea county ya Nyeri, and Merry Christmas muthikafu muri hamwe na theuri. Thengi muno no turathi na mbere na tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Thĩ yothe ĩrathi na mbere na kũingĩra mambura-inĩ ma thigũkũ na makĩria ma thigũkũ ya gũciarwo kwa gakenge Yesu Kristo, na tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mĩikarĩre na maũndũ makĩria maũndũ marĩa andũ magĩkaga makĩria ũhoro wĩgiĩ tũkiuge nĩ kũnyua njohi na njĩra giroku andu magakorwo maranyua njohi makiria mambura-inĩ maya ma thigũkũ. Hihi Bishop no nyende ukirithie muthikiriria wa Inoro FM tabarĩra ya ũtaũku na ugitwire kana ukire muthikiriria kanitha oyaga maundu maya na njĩra ĩrĩkũ rĩrĩa andũ marakorwo makinyua njohi na njĩra nene makiria mambura-inĩ maya ma thigũkũ? Thengio muno theuri wa Mbogo, ni njĩtagwo Bishop Ogithinji wa Njohi wa New Life Church Nyeri. Na ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ mambura ma Christmas rĩtwa Christmas riumaga harĩ Christ. Ũngĩeheria Kristo hatirĩ thigũkũ. Ũguo ũndũ ũrĩa wothe ũngĩkĩka ũtaragochithia Kristo ĩyo ti Christmas. Nĩ wega kuga makanitha-inĩ ko kũrĩ thikũ, nyonaga thirikari nĩ ĩrĩ thikũ ciao cia kuonania patriotism. Thikũ iria ciagĩrĩire kuonania patriotism ya mũhonoki na mũkristiano nĩ Christmas. Tondu hatarĩ gũciarwo kwa Jesu Kristo hingo ya Christmas gũtirĩ ona kũhonoka, tondu mwana aciarwo rĩrĩa acokirie agĩgĩkũra nĩguo acoke akue Easter thutha wa na ariũke thutha wa mĩaka 30. Uguo hingo ya Christmas andũ arĩa othe meĩtaga Kristiano na Kenya 80% nĩ Kristiano twagĩrĩire kũpaint makanitha-inĩ red tũgĩthiĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondu wa mwana. No ni unfortunate at 80% oya andũ aya twaragio ũhoro wao no utamenyaga mathiaga kunyitwo nĩ roho rĩkũ makeriganĩrwo. No nyende kwĩra andũ atĩ mahinda ma Christmas kũrĩ mũndũ wĩtagwo Herode warahũkaga o ta ũrĩa arahũkĩte hingo ĩrĩa, na kĩrĩa akoragwo abatie nĩ mwana ũrĩa wĩkuĩire mwana mũgima mwaka mũgima na akoragwo akĩũrĩrĩria mwana aciarĩtwo ha. But the true meaning ya Christmas nĩ andũ gũcokeria Ngai ngatho nĩ atĩ Kristo nĩ aciarwo na aciarwo hingo ĩno ya kĩhinda-inĩ. Na itukĩrora ũhoro ũyũ nĩ wagi wa mĩtugo kana nĩ kĩroho gĩũkaga? Wa mbere ũndũ ũyũ nĩ ũringanaga na thikũ icio gũkorwo irĩ nyingĩ, ũkona gĩthomo nĩ kĩhingĩtwo thikũ nyingĩ, nĩ mũico-inĩ wa mwaka, nĩ maũndũ maingĩ mũno maringanaga. Na hihi akristiano mabatiĩ gũkorwo makĩiganania gũkena na hihi gukorwo matirakorwo magĩka maundu na njĩra kana na njĩra nene ũguo biũ ĩgũtũma maica mao ko magĩthũka?
ni ndingiuga bwana Mbogo ni ati thikũ cia thirikari iria cionanagia patriotism nĩ tũciũĩ kũrĩ Jamhuri kũrĩ Madaraka na nĩrĩo tũmenyaga andũ arĩa mendete bũrũri mahinda-inĩ ma Christmas akristiano nĩrĩo magĩrĩire kũmenya arĩa mendete Kristo magĩthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai makĩhoera thayũ makĩgirĩrĩria andũ gwĩka mĩtugo mĩũru nĩ tũtige kũrĩo na tũtige gũcindana tondũ nĩ iba nĩ athĩnja mbũri na ũthĩnje mbũri no rĩ na mwana ũmwe wagũra ithandũkũ igima rĩa thonda no rĩ na twana twĩrĩ ũndũ ũrĩa important wa Christmas nĩ andũ gwĩtĩkĩra kũgayana kuonania wendo na arĩa matarĩ na kĩndũ kũririkana kũrĩa ciarĩirwo tondũ Jesu nĩ ũrĩa aciarirwo athiĩte kwao gĩcagi aciarirwo gĩcagi kwao Bethlehem mahinda maya nĩ mahinda ma kũririkana the less fortunate ĩyo nĩyo patriotism ĩrĩa nene mũno harĩ wĩtĩkio witũ no ti gwĩka maũndũ macio mangĩ andũ mekaga nacio family ibatie kũrĩmĩra ũkũngũĩri mwagĩrĩru na njĩra ĩrĩkũ itakũingĩria maũndũ maya marĩngĩ kũnyua njohi kana gwĩka maũndũ tondũ andũ arĩa angĩ nĩ mareka ũndũ wa mbere nĩ atĩ thamaki yoraga kuma kĩongo mũciari wothe ũreta ciana ciake nĩ tũgĩe na ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mwaka gũthira tũrore thutha tuone maũndũ maingĩ marĩa mekĩkĩte thĩinĩ wa family ingĩ gwitũ matiĩkĩkĩte Mwathani nĩ atũteithĩtie na aciari wona mathiĩ macererwo nĩ ma lead from in front matongorie kuma mbere nĩ matige gũka kũgathĩrĩria mwana ũrĩa ũrĩ na kanyamũ na ũrĩa ũrĩ na kanyamũ nĩ tondũ nĩ ahota gũka na mĩcuba igana ona ĩrĩa mĩirũ yaigwo haha metha-inĩ ningĩ kũringana na ũndũire witũ na kono tũcoke hau nĩ mĩtugo mĩũru gũtuĩkĩte mũciari eta ciana ciake kana maumagara na ciana ciake mathiĩ makanyue njohi me hamwe ĩyo nĩ mĩtugo mĩũru tukĩrĩkĩria tabarĩra ya ũtaũku Bishop tũngĩhota gũtigithũkania gũkena na gũkena na gũkorwo atĩ kũrĩ maũndũ mangĩ tũngĩka marĩa kana kanitha ingĩteithĩrĩria atĩa andũ magĩkena nĩgetha matigakorwo makĩingĩra na maũndũ marĩa moru kanitha ĩngĩteithĩrĩria na arĩa marĩ kanitha-inĩ ithuĩ ahunjia athuri a kanitha na deacons na arĩa othe matongoragia kanitha-inĩ na members of the church arĩa tugire 80% Christians kũhũra mbica ĩrĩa yagĩrĩire meaning ya Christmas ti gũthiĩ thabarĩ ũtabangĩte ti gũthiĩ kũnyua mathandũkũ ma thonda na kũgũrĩra andũ njohi acha ithuĩ nĩ ithuĩ tũthũkagia if we can lead from in front tondũ gũkena rĩ gũkena ti nyue cuba thonda igĩrĩ gũkena nĩ gũcokeria Ngai ngatho Mwathani nĩ atũteithĩtie na ciana ciakwa Mwathani nĩ andeithĩtie na wĩra ũrĩa ahete bũrũri witũ nĩ atũigĩte tũtirarũa ta mabũrũri marĩa mangĩ tũtiagĩte gĩa kũrĩa maũndũ macio mothe nĩ mũtwagie gũcokeria Ngai ngatho na atĩrĩrĩ Kristo nĩ aciarĩtwo tũririkane rĩrĩa aciarirwo agĩũka gũtũrĩhĩra thirĩ wa mehia tondũ gũtarĩ Jesu gũciarwo reke ngwĩre Mbogo ithuothe tũngĩrĩa kĩondo kĩmwe Shaitani atũrĩa tũkomoragia tũtũre tũheaga no nĩ tondũ wa Jesu nĩwe wokire anyitĩte cabi cia kũhingũra mĩrango yakwa ngoma tũkĩrutwo twagĩcokia nĩkĩ kũrĩa twaruti thengio ũcio nĩ Bishop Paul Wanjohi wa kanitha wa New Life tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ na kuma gũ kaunti ya Nyĩrĩ ngĩcokia Mwaro studio ngetwo Thĩũri wa Mbogo asante sana Thĩũri mũrĩ hamwe na mchungaji nĩ acira wega mũno na nĩ auga gũkũngũĩra ti gũkinya ithandũkũ rĩa thota kana ithandũkũ rĩa mĩcuba nĩ akiuga nĩ ũhoro ũcio wa gũtambũra wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ famĩlĩ yaku ĩna thayũ arĩa mwĩtainwo nao othe mena thayũ na mwaka ũyũ wa 2025 no ainĩkĩrĩra na njĩra ya thayũ bũrũri wĩna thayũ ndũrwarĩte wĩra waku no mwega oiga ĩyo nĩyo thigũkũ njega mũno asante sana Bishop nĩ twakena mũno na oro rĩngĩ Merry Christmas. Right, mathaa makwa nĩ mathira ngatho cia mwanya mũno kũrĩ arĩa othe manyita itemi harĩ tabarĩra itũ ya hwainĩ wa ũmũthĩ kwambĩrĩria oro kũrĩa mwena wa Ukabini Kajiado mũndũ gwĩtwo Lea Wacuka wa Kĩarie Merry Christmas twathiĩ kũrĩa mwena wa Gatũndũ Amos Werũ Mwangi Merry Christmas ũrĩ hamwe na famĩlĩ yaku na mũndũ gwĩtwo Samuel Thĩũri Mbogo ũrĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ wĩ hamwe na famĩlĩ yaku Merry Christmas rĩu nĩ gwĩciria ũtaũku wa mwaka ũyũ nĩ ndainamia rĩu tũgacemania mwaka mwerũ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya ũtaũku asante sana nĩ ngwatanĩro yaku njega itanaumĩra nĩguo nete ithe wa Gacerio gĩtawari magogwa kanjĩra niĩ ndĩrona mwaka wa 2025 ũrarĩ mũritũ mũno ingĩũria Kenya marĩ thigũkũ wega na maririkane thigũkũ ya Januari ndĩkia na ya mũndũ gwĩtwo Gacohĩ
MC Between arakijira me haria mwena wa United Supermarket Shomo mena Site Moirore na Joro orona inywe Merry Christmas ni gatho muno kiana hwaini mwega tucemania ona cia handa thainya ni gatho Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Shesheni hakuhĩ nawe. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas?